wiki Karwana jine no jini re Rui boro ku Karwana zari no zari re Oro waku We Niwe nowe wiki gai Tare kene motorere wadina ukinki uruko no ke onia goro moadani ukidora niwe nowe wiki niwe nowe wiki Karwana jine no jini re Rui boro ku Karwana zari no zari re Oro waku Karwana jine no jini re Rui boro ku Karwana zari no zari re Oro waku Niwe nowe wiki gai Etago Joyce wangu Retago weniwe gai is a throwback Thursday. Good morning. Oh yes. Egitha gyathirika nika kunikiambiriria mathaa matatu mega mako mathaa matatu mega mako thukuma mathaa matatu mega mako tukura wera ni kuma thaa ici kinya cia mugwanja cia miaraho haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha itina ko ni thawe ici na iko twasimatha twasiona iromie moko nake Ngai ateithie gucira matauga amen. Thursday ya tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka muthikiria wa 2026 na karibu sana Kenya na Korea na Kenya githakia muthukumi uciorokire gwituma ni kiambire kihanda thaa mugwanja indo ikora irometie moko karibu sana muthenya muno kirathimo kiaru gitumike ni kora geni thagio tuga wakira rucine wakora wena hinya kumagara nginya kora nginya maguru makuthi iranga ni thagio tukoragwo andu akawaida ti kwagira wa mathati guthinga ni thana tugiwa Jehova karibu sana na tu live on Facebook page yetu itako Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro K, TikTok Inoro FM 22989 na kuna kumuthikireria ni mwena wa SMS guthuka mwena ucio reke tumenya we how is your Thursday morning wira kuhana atia ni ukinyete kana ndwere kaire kinege thaa gitu na tugawa wira ni wira gutibira na kewira gutibira na kawira wira ni wira wa matha ndukaneire ndukanemene we uthiaga na nduthi yaku we na taxi we na matatu we na bathi we na lori etako transport sector we na taxi yaku we na fuda we na ginya ng'ombe we uthiaga na mbege karibu sana ona ndo metagwo beba meta ni magikura ndo merigo ona magitheka sana aciwathia na mikoko wasalimika sana gikinde thaa gitu ucio migunda-ini akiremera kiugo-ini ni hindi athambiria ng'ombe ni hindi arathambia kiugo ni hindi arahe ng'ombe kindu kiria ni hindi araha mburi niguo irie kanyamu gikinde thaa gitu ucio wi thoko-ini akiendia cia miariro arendia iratu gikine githaa gitu ucio wina sirio ucio urendia thukuma akendia kabici akendia waru
ucio na saruni yake wandikitwo hau, wina bucari yaku, wina mukawa waku wandikitwo mukawa-ini. Giki ni githaa kia mwimathiri, giki ni githaa kia mwetungumania ucio muthukumi. Karibu sana tuga muthenya mweru kirathimo kia gutumi kiiganu yakora kaini. Thank you wokira wa mathaa wakora wina hinya wa kumagara ona kurangithia maguru maku thi irangaini. Thank you ndukoragwo andu wa kawaida ati kwagirira aca ni thano tigi wa Jehova na iria aturokeria orocini tucoke tuhere ko turokire kumatha favor ya Ngai etidania na ithwe tutikainuke moko matheri gwitu kuninga gitunguru. Aria marari ha nyumba mone renta, aria macaria fithi mone, aria maracaria kuria mone, manyumba manene reke twake, makari manene reke tugure na toguo tu. Aria matari na atumia ni manengerwo, aria matari na athuri ni mage, aria marenda ciana manengerwo mahatha. Uga amen. Etwakura wa matha ni ukuina ruru. Uga ĩ kana aca. Hakuna kubebere sana. Ni ukuina. No nginya muine. Andu aduthi matiraina roro na ndiramenya niki. One last warning andu aduthi, gifungo giki kiroka ni kianyu inyuothe watu wa nduthi giki tokoina na inyue. Igua ndiramenya niki mafudi ma iratu matarakena wega nginya roro matiraina na nyondo wao. Gifungo giki kiroka niki mafudi othe acio mathondekaga iratu, acio mathondekaga nginya irae, acio mendia mare iki ni kianyu. Ngai Nesi mataraina. Ni materefa. Aginya athi acio nike mangathitio. Athi. Matine. Gifungo kianyu. Ana mucuke. Na materefa. Volume. Oi magai.
waku niwe nowe wiki nowe wiki korwo no nyine no nyinire rwimbo rwaku tondu niwe korwo no jarie no jaririe oro waku nowe wiki rwimbo rũrũ rwahetũkio na rwathũrimwo wega nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe auga ndwathĩrĩrĩka mũthikĩria wathĩrĩrĩka ũcio mũthũkũmi arũigua nĩ akũigua wega. Ngavana wa Ngogoyo auga kĩndũ athũire nĩ andũ a mehemehe auga kĩndũ athũire nĩ munjuga. Taruta wĩra Wega. tũthũkũme. Hey, hey. How are you, good I'm morning? very, very fine. Mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ wa njigua rĩa mbere kwa Inoro gĩtagwo wa Karĩndĩ. Niĩ njĩtagwo kĩhiki bila makoro, kĩhiki gĩtarĩ mahats, Ndũĩ nĩguo. no gwĩtũrĩra. Tiga kwĩruta tiga kwĩhũrĩra ngemi niĩ nĩ niĩ ngĩbatiĩ kuga ndũrĩ makoro. Ndũĩ nĩ ndĩũĩ. Rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndegana ũnjĩra ndikegana nĩkĩ? Wĩgane. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na ndirĩ kiburi na ndĩ mũndũ mwĩnyihia nyendete Ngai na ngenda andũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũthuri mwĩnyihia mũhonoku ũtarĩ kiburi, mũndũ ũĩ gũthikĩrĩria andũ na mũndũ ũtagakuoya thimũ ingĩhũrĩrwo na mũndũ ona angĩkora missed call nĩ ahũraga. Confirm ũndũ ũcio wa Karĩndĩ. Nĩ kiburi. Kiburi. Kiburi akĩregetwo inini. Kĩrĩa ũkoragwo nakĩo ti kiburi. Kiburi is an understatement. Kiburi nĩ kĩndũ kĩnini. Ngoragwo nakĩ. Gĩtira describe kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Ona kĩ. Kiburi gĩtiganĩte kũdescribe. Kiburi gĩtirakũruta. Kiburi nĩ kũnyihia kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku. Ndĩ mwĩnyihia. Kuna ukubwa wa kiburi. Ruburi. Ai. Kĩũru Ngai. Niĩ Kamũndũ tondũ nĩ ngũĩ. Nduria mũthikĩrĩria mũndũ Mũthikĩrĩria ndwenda. Aca no menya we batiĩ ũria andũ arĩa tũkoretwo tũgĩcamania nao tondũ nĩ tũcamanagia nao. Niĩ ndakwĩra nĩ ona kuma Monday nginya Friday mathaa ta mana ũguo o mũthenya ngoragwo nawe. Mũndũ ũngĩ ũgĩkorwo na mathaa maingĩ kũngĩra no anga mũtumia waku. So mathaa macio manarĩ harĩ kiumia na mathaa matatũ twĩ haha nĩguo raha ũmenya kiburi gĩaku na gĩakwa nakĩ. Ngai niĩ ona ngĩrĩ hinya. Ũruta wĩra nani. Niĩ ona ngĩrĩ ndĩ Ngai. Hotaga gũikarania nawe. Nawe ndigũkũgana. Thũkĩria rĩakwa. Nawe ndigũkũgana. No anga niĩ I can blow my own trumpet. Niĩ ndegane. Ta wĩgane. Mũthikĩrĩria njĩtagwo wa Karesh kana wa Karĩndĩ. Na niĩ ndĩ kĩhiki bila mahats. Niĩ kĩrĩa njũĩ no kũmenya magwakwa manjigana maya mangĩ matingiaga. Niĩ nderĩra ndĩkundĩre ndĩkomere basi maya mangĩ njugaga nĩ mbaci ici na ndĩ ngoro njega ndirĩ ũru na mũndũ. Kendwo nĩ Ngai, kendwo nĩ athuri, kendwo nĩ atumia, kendwo nĩ ciana, macio mangĩ mothe. Mũthikĩrĩria hau ndĩrakũhĩngĩca, ndiwe ndĩraria nawe nĩ mũthikĩrĩria hau ndĩrakũhĩngĩca. Atumia thoko nĩ mũranjigua, nĩ mũranjĩtĩkia na atumia thoko ũmenye ndarendia nginya mũtumba. Nĩwe moritũ ma thoko. Nĩwe moritũ. Nĩ tũmũrambĩrwo ũgakora nĩ ndĩa nĩ mbĩa. Atumia thoko mũmenye niĩ ndanaikara handũ ngokĩra rũcinĩ thaa 2 ngainũka thaa 2 hwaĩ-inĩ manitendetie ona 10 itorĩtio nĩ kĩũreka hau. Mũtumia ũcio ti mwĩnyihi. Nĩ kũnyihia kana nĩ kũhara. Nĩ ũndũ arĩa me mũgũnda-inĩ acio mararĩithia mũmenye ndanahakũra nginya ngũrwe. Mani niĩ ũtũrambĩrĩria kũhakũra ngũrwe nĩ mwĩnyihia. Ngenjagia CV yako. Umenye emutigwa nĩ njũĩ ruti cia matatũ ngamenya ruti nyingĩ nyina na kũginya ndĩikanga. Ndirĩ ikanga rĩega. Ikanga nĩ mũndũ wa mbara. Mũndũ na CV yake. Mũndũ na CV yake. Akutijaga. And me by the way mũthikĩrĩria I can work under
minimum supervision and maximum pressure. Aiko ni hota kudini na kamodeli na ni ukore muthikiriria kaumete njabini no nyihu wako no kunderu wako gagatua mundu muthikiriria ndogita ndi ng'ombe amwire ndogita ndi giburi ndiagukire gukungianagia ndiagukire ndiarairwo ara mukanda mugo bebe ndiagukire ngiaragia ta thenge othu bebe wekalendo mugo bebe todododeke bo. We love you. Mwana geda kedo heive eteketi ateda geaga onanie joe digeaga irathimo wina cio ciakwa irathimo ciakwa wina cio iria nderireirie wina kio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo wina cio ciakwa nake ithe nieraga mwana kekeria wirireirie kana kamwereterere irathimo wina cio ciakwa irathimo ciakwa wina cio iria nderireirie wina kio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo wina cio ciakwa riria mwanake agakene ni muciari ucambaga ndukareke njage kiene ndukanacambio ni nduriri irathimo ciakwa winacio iria nderireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa merirĩria me ngoro-inĩ makĩrĩa niĩ nyendaga na ũyũ wĩ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa waku nĩ kũrĩ thahabu ona betha nĩ kũrĩ na niĩ tondũ ndĩ mwana waku irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa mwana no aheo nĩ ithe na rege kũiganĩra na rege gũcokia ngatho niĩ wahe nĩ ngũcokia ngatho irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa
Etagwo Bena Githae rwetagwo irathimo ciakwa ruru. It's a throwback Thursday, nyimbo muthemba uyu na ingĩ nyingĩ nĩcio tũko tũgĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ, na karibu sana once again. Etagwo gĩthaa gĩa thirika, gĩthaa kĩa mũthũkũmi tawe, mũthũkũmi ta Kamonde, mũthũkũmi ta wa Karesh, ũcio rokire gwĩtũma wega, ũcio ũramenya hwainĩ ndakwĩinũka moko matheri. Ĩno nĩguo Thaa inya mũthikĩrĩrie na ndeka 45 kana thaa ithano itigĩtie ndeka 15 mũcio tukinota na Inooro FM. Na thank you so much nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Nĩ wa Kenyondo we? Wa Kenyondo no. Bosi uriko Jeff Kuria rĩ nĩ witũ rĩ. Jeff Kuria ta wa Kenyondo. Jeff Kuria rĩ tabiheruka no nĩ na bata na wĩra ngegũheruka no basi ukarekodi we. Jeff Kuria rĩ omeng'ang'anĩra-inĩ yake rĩ he hĩndĩ yaktaga nĩ njũĩ nĩ aktaga etagwo wa Kenyondo. Munene waku ogana rũrũ rũrenda rũtwerekerie ku wa Kenyondo nĩ stage nĩ mwĩre onete kĩrata ta Kinyanya rĩtwa rĩrĩa onete rĩngĩ rĩa mũno rĩngĩendia comedy no etiria na etiria na kĩrĩa kĩendetwo mũno na toke nini ndi wa Kanyondo nĩ Kenyondo na ndi wa Nyondo Kenyondo nĩ kĩnene akĩĩta wa Kenyondo akiona haha stage nĩ mu harĩa hakingĩrĩra mbeca ndaita Jeff Kuria matigũtambũra ndaita mũri wa mũrĩithi matigũtambũra wa Thamanda matigĩtambũra makiona wa Kenyondo munene ng'ang'ana unaruta comedy munene mwanake wĩtũme thĩinĩ wa Kenyondo Ngai we ure weri na bata na wĩra we ndukamake maũndũ mau nĩmo makoragwo kuo ngwĩraga atĩrĩrĩ Kamonde wĩrage Ngai nĩ wega mũno atĩ na towe ma comedians arĩa mekuo thaa ici mwĩrage Ngai nĩ wega tondũ kwĩna platforms ya no hote gwĩka kaũndũ gaku na gathiĩ viral ũtegũthiĩ TV ũtegũthiĩ radio. Rĩu ithuĩ tũkĩambĩrĩria rĩ twambagĩrĩria Kenya National Theatre. Nĩ ndambĩrĩria Kenya National Theatre. Na Kenya National Theatre nĩ gwathiaga gũkoma mabuku marĩa metagwo set books rĩ nĩ mathiaga makoma tondũ ũmenye ũrĩa tũmbĩtwo ithuĩ ta Kenya rĩ connections nĩ citũmaga mũndũ ateithĩke mũno. Ũguo akorwo ndĩ na connections ya producer rĩ kana ũrĩa na project fulani nĩ hinya mũno wone wĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ wathi Kenya National Theatre he kamũtĩ twaikaraga harĩa ũguo twatindaga hau tũhũrĩte seti he kĩmũtĩ gĩkoragwo harĩa thieta kĩnene mũno gĩkoragwo hau either hau kana na hau ũguo na harĩa andũ angĩ maikaraga na hau thutha wĩra wao warĩ gwakana metagwo Bokawola. Turarĩrĩria rĩ turarĩrĩria mĩaka ya 2004 2005 rĩu rĩ niĩ ndagĩikaraga hau thieta na ngona rĩngĩ tũmabuku twa gĩthũngũ rĩmwe nĩ twandehagĩra thĩna kidogo ũguo karengenagenagia nĩ gagĩthweri tondũ nĩ ũkũhota nĩ ũkũhota no gagĩthũngũ rĩngĩ kũnyita rĩni icio nĩ gathiaga gakarega nĩ ũkũnyita no drauma ũrĩa director arenda. So niĩ nĩ ndarĩ na passion mũno ya acting. Passion ĩretagwo passion gwitũ rĩ nĩ tũrĩmaga ithuĩ tũrĩmaga ng'ombe ndume tũkoragwo na ng'ombe cia iria tũrĩmaga ngũkũ cia nyama na cia matumbĩ. Ũguo niĩ ongĩethaga gabici gakwa ga gwĩtũma rĩ so nĩ warĩkia high school nĩ nyũrĩgwa passion yaku theater no rĩu gwitũ nĩ kwa biacara andũ matirenda maũndũ mau ma acting matiatambũraga tondũ kuoragio atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ tuona mũtongu mũno acting gũtirĩ. Ũguo rĩ gwitũ nĩ rute wĩra ũguo ndaigĩte ndume ndarĩ na ndume ĩmwe ndarĩ na ngũkũ cia broilers sawa uthi ndiage thieta so one day mundu akija hini tuthie River Road tugithie River Road tugikora ni hindi VCD
cia rutirwo 2 or 3 Uodo mwana mabeteri mundu ta Machangi. Machangi are very popular na CD ciake cia distributagwo ni mundu wetagwo Elijah Murugami ni akuire. No before that ri gwakoragwo na VHS kimukwa. Ona kimukwa ke VHS. Mundu wahotete kuruta kimukwa ku ari omwe tu kihejo. So bazu kihejo. Niwe wahotete kuruta kimukwa kiu peke yake. Now riu ri niguo kaundu kangi ga kuruta VCDs na VCDs yarumagirwo ni DVDs riu VCD niyo yari cheaper tondu no ngehotire kuruta kimuko giki wa shooterwo ri no hotaga ku convert ukamekira ki CD ni tugithii River Road ona twetwo riu twi intern riu makamera twetwo tuthi tukarute kawira ngirigwo conversation ira iko he mundu etagwo Wanyoro wa Kamote. The first person kuni introduce maundu maya ma video etagwo Albert Gashero wa Maito. Ndathire kuheo kibarua gya ka script andikite endaga feature in roboro wake rwetagwo Imaendia shutdown no me roboro no gorowa Vixodine yo Eure Turabara komasi Imaendia shutdown akareganirio thimu riu ri ngikigwa riu the conversation uria kuhana ni riu ndikite maundu ma video production na editing na ki agigwe nyamu yo ngane njega iyo ni iraria agikihunga ngoguo na kure gicagi ni turact turathikanira wa ACK tukarara tukiact tugathie PCA tugathie House 7th day murarehwo no ne kwirutira andu mekenere gutiri kindu urahe ona ciringi 10 andu mekenere haya riu ri one time thutha hari wa gwicira riu ni thutha wakwa gwiciria ngicira riu ni ivite riu piu tondu ndari handu ni maratheka ngigwa riu ri ngigwa andu makiwa atiriri wenda riu gutonga riu piu shoot movie urendagia VCD magana meri o muthenya na ni makihejo ni endagia meri nginya matano o muthenya ni VCD no menye moredia 180 so nega thondekire bia gathika uhinde yo haya riu ri hatikiri bara wena stage name riu digithia oku digithia haria etagwo Citrus ri haria thiete etagwo Whispers Theatre niwe mundu etagwo atiriri gichokoreti giakwa maenga na ati mahesha fasiko mati etagwo nguthi wa nguthi twathiaga nake riu na kuu wetha tu squad riu ri ndregwire mundu akiaria horo wigia andu aria mekiraga nguo cia comedy atumia arume let me tell you the only way ungihotire gukorwo ugi catch attention ya andu ni wikire makuo mau ma mutumia na wihake guku riu thi tondu twathakaga turi atumia ri twekiraga manyamu macio so wake nyondo okira hau gikuo kiu ri giakoragwo namo manene riu ri andu makiuga mundu ni wa kinyo haya riu ri hona hau ti story ri ni twaigua story uria kurathie one of my uncles ri akoragwo kundu gwitagwo Muranga etagwo Metho Macharia ni ari na video nakona video ni oyaga to video guo keke guo na gukigia no hiki na ku gwitu he muthuri witagwo Jenga arutaga wira gwa KDF na ni agurite ga camera ga camcorder ni agurite ga camcorder agioka kuoya hiki riu ni thutha kwa gwika research ngigua andu aya Wanyoro ri ni marandihia goro muno na ndingiona mbeca icio ngwa ni nyendie kagombe na ni nyendie tuguku twakwa aya riu ndi haririe riu kumira gicagi riu thie town ngatonge wathie gushutike VCD yaku wake nyondo yes lesi bas ngigetha mwanake twathaka nake witagwo Richard Muturi muthe twathoma nake cukuru na ngetha mwiritu witagwo Jambi Njunge na ngetha kandege ngetha tuwe uguo kanda na kuku witagwo Kiamba twacutire kwa Jambi mucie ukimaiguithia mwathi gutonga kwira mera mutihorere wona bia na live no ro itoe ni atiri no ndi kwaja ndi burutwo wa video production uri itoe ni atiri video ya ino ya movie ri ni ngurani neno yake ya wedding tondu ya wedding ni one way uguo ri matifataraga korwo horo wigie sound no movie no nginya korwo either na boom mic kana andu makorwo meki mena ke ya kuya sound
Mwana kamkoda. Tukioya. Wale tukioya. Ule comedy. Yani etagwo kiriro. Titles ukurasani. Title ya mo. Kiriro. Ya horror cinema. Kiriro. Na gakihoro hau mbere ni starring wa Kinyondo. Title ino radio horo ariri. Twathia macukuru tene kwaria ciana horo wigi HIV. Uguo ni muthuri akoya muiretu wa wira mena mwanake wake magakorwo mena ndugu nake. So all of them makarwara murimu wa HIV. Iyo ni tugucuu. Kiriro. No marekerero mucio. Kiriro mucio. Jehova. Tugishuti tukirikia tugitwarwo handu town nona Jivanji opposite ri he mundu etagwo Njuguna hau. Njuguna ari na production studio ari na editing suit jega muno hau githigi karakuda twarikire go shoot Saturday githi church gitida church Monday Monday girokera tugishoot edit Tuesday Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday gimetiga riu nie ngithie omenya hende yo kurenda ri wakoragwo kwe wiki 3 ngithigi kana after 3 weeks gigicoka ngithi riu ngioya movie haya ni riu nituwete na kamkoda uguo ndekirwo nya VHS ini first of all mathina manyambiriria hau to no nginya njethe mbia nyamu ino irutwo VHS ini ikiro CD ini mithamiri ini ri mithauti urira gatagati sauti ya pesa hakuna. Eure, gikirutirwo CD. Ndere kendo. Riu ngigithie. Mwati kabubu. Ngithie. Ngiambiria riu ngibagithie ha mundu etagwo Kinyua. Ngihuriro maratathi kana riri. Rimwe. Ndo akavaya CD. Eri, ngihuriro muthenya ucio tondu gutia na maundu maingi ngibagithingĩria ta ithano menya ni meri. Yo ni ngiri. Ngiambia kuona wira ni wambia gucokia. Wira ni wambia gucokia. No, ndumene gucokia kuria na nguku. Oi, mwe harire tondu riu ni hendu tuhati. Riu ri, ndathie na guku music shop ini ri. Ngakora andu makanjira tiri ithuiri. We tutikoi. Turetha cia macangi mereke indi mwire riu ucio macangi ethi Ore no nona mwanake uretwo wa Kinyondo riu niwe uraria piu okero tutigire na nani ndiendagia cia kwaga na credit cia kunyendagia cash meri ngamera na ungienda 150 no ngutigire no ni we cia ndenda ki kata nyone cia kuria uguo ri ngamutigira ka CD ukaheo ganegero 150 ngathieta kwa he ndakinya hau ri akahorira hello mwanake ate ugire CD no ya mwanake oni we raria itaki na thauti Gabura niyo igucie na TV yanyu ina prop gigatiriri rekeje kyo guo ijani reke tondu ni wega mundu agaikara akarora wira wa ngikira mucie movie okay guate we onere jikirete kahutia okay kale arenderia haya mathaa mama sasa ni makinya akolo mathaa mama sasa ni makinya reke twabe tuthie break niguo kumarekeria hakinya kaire tu jabi hakinya mundu cio ngihakaia ta Sigana. Hey. Troca.
Manyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Na arĩmi a mbembe icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ matarĩirie wagagu wao kumana na wagi wa mbura ũrĩa ũcũngĩrĩire irio kwambĩrĩria kũmĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Arĩmi moigĩte mbura ĩngĩthiĩ na mbere gũcererwo mweri-inĩ wa gatandatũ mahota kwaga kuona magetha kĩmera-inĩ kĩrĩa maratanyaga. Nĩ thĩna moigĩte werekeire kũrehe ng'aragu bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩrwo na mathogora ma mũtu wa mbembe kũhaica matuka-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi nake agatũrehera riboti ĩno. Arĩmi aya nĩ marauga atĩ nĩ maretigĩra nĩ magũthiĩ hathara nene angĩkorwo mbura ndĩkura na ihenya, tondũ makoragwo mehokeire ũrĩmi nĩguo kwehe irio ciao cia oro mũthenya. Tha ici mbura nĩ yorĩte na rĩu mbembe ciana itongo. Rĩu hau tũtikiuga tũhoe thirikari no Ngai angĩtureria mbura no tũkene, tondũ rĩu ũcio nĩ wĩra wa Ngai. No rĩu mbembe nĩ hohu biũ. Mweri ũyũ ũngĩthira ũguo kũhana ũguo rĩ, irio nĩ cikwaga tondũ nĩ kũmũ biũ, mĩgũnda nĩ mĩũmũ. Na tha ici tũtingĩitĩrĩria kĩndũ ta CN tondũ rĩu nĩndaga kwĩna mbura. No kaĩ mĩgũnda nĩ mĩhohu biũ. Ona ndonire kũndũ kũngĩ ciũmĩte itakĩmenyete ciũmĩtio nĩkĩ. No nginya hathara ĩkorwo kuo, angĩkorwo mũndũ nĩahandĩte kuma ĩka 30, ĩka 50, ĩka 100, ona okorwo no ĩka na nĩ hũthĩrĩte fertilizer na CN ũrĩmĩte mũgũnda, no nginya hathara ĩkorwo ĩkuo. Ningĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ maretigĩra atĩ bũrũri ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio mwaka ũkĩte, mũno gũkĩririkanwo atĩ kaunti ĩno ĩkoragwo ĩtambũrĩkanĩte ta ikũmbĩ rĩa mbembe rĩa bũrũri ũyũ, mana na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbembe iria cigethagwo oro mwaka kuma kaunti-inĩ ĩno. Mbembe iria ciothe igethagwo gũkũ cicabu nginya Central, ũguo nginya Turkana nginya rĩu twĩna wasiwasi na tũithue wiki nĩ ta Kenya ng'ima, tondũ ithuĩ tũkwaga irio twĩ nginya ũcio Garissa nĩ aga. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ Ngai tũrarĩrĩra tondũ thirikari ndĩkiuragia mbura. Mbembe nĩ tũhandĩte, andũ nĩ mahandĩte kwa ũingĩ, no riũa rĩgagĩkorwo nĩ rĩarĩte mũno, koguo thaa ici mbembe ti njega biũ mũgũnda-inĩ. Gũtangiura wiki ĩno kana ĩno ĩngĩ no gũkorwo kwĩna thĩna wa ng'aragu. Kana thaa ici CN nĩ kũga tũgũrĩte tũkaiga twetereire mbura, tondũ ndũngĩkĩra CN na riũa. Kũngĩaga kuura wiki 2 kana 3 iroka rĩ, kana iria irarĩ njega nĩ cigũthũka makĩria. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua na maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ rĩu maratuĩkania matũũra-inĩ ma gĩcigo mbunge gĩa Karaũ makĩrugũragia tabarĩra cia mũingĩ nyingĩ irĩ cia mamirioni ma mbeca. Nĩ mũbango wohithanĩtio na kambeini cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri ũngĩ wa mũgwanja. Maabitha thirikari makĩranĩra mĩbango ĩrĩa maroiga nĩ kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ mao, na tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩtio ica ikuhĩ nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 26 ĩrĩa ya gũteithĩrĩria ikundi 60 cia atumia, tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Simon Ngure. Mwena wa Mirangi-inĩ Olkalau nĩ kuo andĩki a Karo ministry-inĩ ithatũ ngũrani mekinyĩtie na muoroto wa gũtheremia tabarĩra citiganĩte cia thirikari. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gender na ũndũire Anne Wang'ombe akĩũria atumia kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũteithio wa thirikari na njĩra hũthũ. Ici nĩ mbeca cia thirikari cigĩtwo nĩ thirikari kana itengetwo nĩ thirikari nĩgetha citeithie atumia. Muthenya wa mũthĩ twahota kũheana mirioni 26,400 kuri atimia grupu ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Mweri ũrathirire turarĩ kaunti ya Kiambu na turathiũrũka kaunti ciothe nĩgetha atimia matuĩke a gũteithĩka kumania na mbeca ici cia thirikari.
nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa rũhonge rwa njera Salome Biako na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa atumia Salome Musyoki makiuga thirikari ĩrĩ na mbeca njiganu cia ikundi na rĩrĩa atumia mekũria namba ya arĩa mohetwo njera-inĩ no ĩnyihe kuona amwe marĩ njera-inĩ kuma na wĩkinaĩ ũrĩa waumanire na wagi wa mbeca. Nĩ tũkũhota kũmateithĩrĩria merũgamĩrĩre manyitane hamwe tondũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Mũtumia enyitĩrĩire niwe foundation ya family. Tunawaomba wale ambao wamepewa pesa hizi tuweze kulipa kulingana na makubaliano yetu, si ndio? Mnapolipa tunaenda kwa the next level. Na mnapolipa pia hiyo pesa inasaidia wale wengine pia kupata. Gikundi kia atumia kia Ziwa Makuma Olkalao nĩ kĩmwe kĩgunĩkĩte na ũteithio ũcio. Amemba makiuga mũhĩnga mũnene wao ũkoragwo gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. No challenge ĩrĩa nene nĩ market. Tondũ ũrĩa andũ mekaga atĩ online rĩngĩ tũtihotaga. Macukuru twathiĩ nĩ ũgũthiĩ na ũkaheo order ũgatwara na bulk mitungi no mwarimu acenjio uria woka agoka na andu ake. Oko umirangi-inĩ na rũriĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ arĩa akũrũ Joseph Mutari nĩ atongoretie mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii na kwĩranĩra atĩ mbeca icio citirĩceragĩrwo. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kwa hivyo hao wachache nitawaweka ndani ili tuhakikisha kwamba na wao wanapokea ile pesa ya serikali anaitwa cash transfer ama Inua Jamii. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ithano nĩ ĩrahĩtũkio ndagĩka 6 nĩ ihinda rĩu rĩa kumagara twerekeire kũrĩa iharo-inĩ na mũgũre wa Karuirũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra tumenye ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa iharo-inĩ. Rũcinĩ rwega mũgũre, karibu sana. Ngatho. Yes. Kwĩrotia bwana Mũhia. Niko fiti. Tũtiĩrĩga gũcemania rĩera-inĩ. Tũtiĩrĩgĩte. Tucemanagia corridors. Tucemanagia corridor. Na harĩa metha-inĩ harĩa ũtindaga. Shughuli-inĩ mbali. Rĩu rĩ, athaki aku makĩria a kĩrabu gĩa Chelsea kũrĩa World Cup. Gũtirĩ mũndũ. Na ndĩronire Kukurela nĩ mũramwendirie nĩ arathiĩ Real Madrid. Yes, ucio nĩ umire Chelsea athiĩte Real. Gũtirĩ athaki angega mũno tiga Enzo Fernandez ndĩronire gĩthakĩra Argentina na Pedro Neto wa Portugal. Wa Portugal ndĩronire akĩgiginyana mũno mũthenya wa ira. No media yao ndiramenya nĩkĩ kĩrareire kĩngĩ. Media ya Portugal. Ya Portugal as much as ena ngũthi nyingĩ na thaki aingĩ mũno egari. Nĩ mararemirwo gũthondeka mĩanya ya gũkĩnengereria Ronaldo magĩbunge bao. Ena Joao Neves ũrĩa ũrabungire. Ena Vitinha na ĩrĩ mathakagĩra nĩ PSG na nĩ marĩire Champions League. Ena Bruno Fernandes. Ena Silva ũrĩa Bernardo ũrĩa raumire City arathiĩ Real Madrid. Ĩrĩ na Pedro Neto. Yani timu ya Portugal na experience, athaki acio othe mena experience. Rĩu kĩrĩa kĩrandigithia rĩ ndikana nĩ DRC ĩrarĩ nditũ mũno. Gwĩciria DRC nayo ĩna experience ya gũthaka tournament. Timu ĩyo yao rĩ nĩ timu hũthũ na kondĩrĩga World Cup nĩ mĩaka ta 40 nĩ timu ĩna experience nene mũno. So gwĩciria Portugal ĩrokĩte ĩkĩte ĩmahũthĩirie ĩrakora DRC. By the way, ngucanio ciothe ũngĩrora qualifier cia DRC rĩ cia African qualifiers ndiafungagwo makĩria ma bao ĩmwe. Nĩ arutire Cameroon extra time dakika ya mũico pio na bao ya captain wetagwo Chancel Bemba na magĩcoka bado makĩhũra Nigeria na nowe wafungire penalty ya mũico makĩruta Nigeria na penalty. By the way, DR Congo nĩyo gĩtũmi gĩa gũkorwo tutarĩ na timu cia Cameroon na the Super Eagles na nĩcio timu iria ikoretwo common nĩguo no tũgwĩtanya biteke cina maũndũ maingĩ ciratũbundithia tondũ gũtirĩ ũrĩa tuga ũhoro wa timu ĩgĩtwo underdogs ndigwĩciria kwĩna ũhoro ũcio thĩinĩ wa biteka ici. Underdogs nonga Curacao
No that's na ngikorwo ni kuriri hena mwanya uri koragwo wiho gatagati ka timu ile tucitaga Giants kana iria aria nene muno ri na aya maroneka tari underdogs ri mweke kana mwanya uyu gatagati-ini ri ni uthite na mbere unyihitio kunyihio sikirie kuigana na riu wakinya haria utangiuga ati riu ta muthenya wa ira hwai Portugal ari given ona nguciria beti ni nyingi muno cirathire na mai na iracura andu makira tu ati Portugal no nginya hore DRC Portugal iria yes koguo turona improvement nene makiria thini uthaki wa mubira wa maguru Africa na ni ndu aguthi na mbere gwitira riu kaundu kangi nyonete na World Cup ya rita riri ndikana kamera ici citurehagira mubira guku ri ni FIFA ni cia FIFA kamera iriku me kamera iria ironania mubira ri ona ko ni channels different iria ironania mubira ri FIFA ina guoko haria thutha kwa directors no itigire na kambuni fulani tondu ndirona hena intention yeho kwina tu cooling break turathie ho ukamba gwatha kwa advert hydration hydration ni advert irathie na mbere ti ati ni athaki marendwo muno meke ati riu ukariga atiriri kana ucio ni mwerekera wa FIFA kana ni wa mabũrũri maya maraharĩrĩria tutio igina cio iramathwo beca ndo irathi ke mabũrũri aria maraharĩrĩria kana ni FIFA ĩtĩkĩrĩtie tondu andu makona kaundu kau marigagwo wonjoria gatagati-ini ka break ya mai imagine kukarigania atia no ngwiciria no miethere mabũrũri mothe ni maharu riu kaundu karia riu gakenetie andu aingĩ ri na nĩ ndĩrakonaga trend social media ni macambĩki ta riu macambĩki a DRC a Cape Verde na matwarite aria thaka na ni ahiki atheri taru macambĩki marariho ma Cape Verde na ndio andu a kamera maraka ni mwihumbire niguo rehaga thina hakithie kuhurwo kona mukamba mukareherwo muthuri we hau anga ni ucio wa DRC wa Brazil muthuri we hau wa Brazil ucio na bao urakaptirwo ekirorera ona baugira bugirwo ndangeronire tondu riu we maitho make na mundu wake wi mundu rume ni marakirongoreirie maundu-ini mangi macambĩki yo kuria stand-ini ri kuria kuraikarwo ni macambĩki ri ni guthaka kwina mahanjam kwa mahali yake na riu ni turenda muoe riri mwike benchmarking itutikire na AFCON next year guku Kenya ya mwihumbire tuone uguo no riu naguo mwihumbire ucio naguo muhia ni tuone uguo tiwa kila mundu tuone uguo no twethire tu mundu size ya wa Karuiro karibu nĩ tuva wa mathako Right, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro amahenya mage bururi na maria marehaga honge ciothe na itiganite hamwe marambiriria umuthi kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi ngumuthirano ici oho ikihuthika gucagura timu ya bururi iria igakurekirirukio Federa hingo ya mahenya ma Commonwealth mweri-ini ukite mwena wa Glasgow Scotland ihenya-ini ria mita 5,000 mwena wa Nyarari ikereka-ini ria semi final atugitanya atengeri ta Caroline Kariva na Caroline Nyaguthie makorwo magika wega Kenya macindano maya maria meriga mwaka wa 2022 mwena wa Birmingham yarekirie iri namba 13 atengeri makimatha ngoga 21 aria ni hamwe na thahabu 3 fedha 5 na ruthuku ciari 10 mabũrũri ma Africa Kenya yarekirie iri namba 3 thutha wa Nigeria na timu ya bũrũri wa South Africa na ditimrano ligini ya gicigo gia Central Regional ya FKF ithite na mbere kunyita thinga rere irafu irahangania na mweke wa kwambatira ligini ya gikiro kia Div 2 kimera giukite gucanio oronini tu riu igitigara guthakwo Zone D Super Route maretira gukorwo maigite mwanya wa pointi nya gatagati kao na wa Tukalilaka aria ni akeri na pointi 38 Super Route makihibitanya kigucanio-ini ithatu thiru Sheisha ikuhi matari ahote weekend thiru amari mucii makiambura hataritha Karura Community FC na bao 5 hatari macokio na Omu Wasco ya kaunti ya Murang'a ikianura Watuka na bao 3-1 rigi ino ni guthie na mbere weekend ino tura kiingira
Ja wa Flori captain wa timu ya Ngeretha Harry Kane riu anyitithanĩtie hotani wao wa Hawaii wa bao 4-2 magĩthaka na Croatia na mĩario ya bata makĩria ya coach Thomas Tuchel ndagĩka-inĩ cia gũikĩria thĩinĩ wa ngaragano cia World Cup iria irathiĩ na mbere. Kane aronire neti maita merĩ gũkũ Jude Bellingham na Marcus Rashford magĩbunga oro mũndũ bao ĩmwe ona thengia wa njamba cia Croatia akũiganania maũndũ bao 2-2 gũkinyĩria half time. Tuchel kuma Germany arĩ na gĩbarũa kĩmwe tu gũtigĩrĩra Ngeretha nĩ yamatha gĩkombe gĩkĩ rita rĩrĩ rĩrĩa mũthia magĩgĩkĩra moko arĩ mwaka wa 1966 na muthia defender kĩrabu-inĩ kĩa Flamengo Danilo arĩ na uma wa Brazil gũkorwo ĩkĩgarũrania maũndũ na moimĩrĩra mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere ngaragano cia World Cup mũthenya wa rũciũ macemania na Haiti raundi-inĩ ya kerĩ gĩkundi-inĩ gĩa C. Mashabiki aingĩ a the Samba Boys matanyaga makorwo makĩandĩkithia hotani mbĩtĩka-inĩ ya mbere ĩndĩ makinyitwo draw ya bao 1-1 nĩ timu ya bũrũri wa Morocco. Ona thengia wa gũkorwo rĩu Brazil ĩrĩ thutha wa ngũthi ta Argentina na Faranja, Danilo akinyĩrĩirie harĩ ona mweke wa kuinukia gikombe giki kimera giki kana thĩinĩ wa World Cup ino 2026. Bamba mwana michezo ugo ni guiharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mpira gani Kongo wanacheza jameni? Kongo waangalie mambo ya music peke yake. Bwana daka football. Kazi ni kuzunguka tu kwa line hivi. Gota akishika mpira kwa watu 4, watu 5. Kwani mlisema Gota ameisha? Mbona mnamshika? Watu walisema ati Gota ameisha, ati Ronaldo ameisha. Mbona hamtaki na shoot mpira? Mbona hamtaki kuuza mpira? Bwana nyinyi ni bure kabisa bwana. Sisi tulikuwa tunajua vizuri. Hii game ilikuwa rahisi lakini Kongo wameweka kitu kwa ngumu. Hao pia wamekula ugali, wamefanya nini? Wako na nguvu mingi. Lakini hakuna touches ni 69 to 70. Touches 70. Lakini ati wamepata nafasi moja wakafunga bao ni sawa. Lakini watu wa Messi tafadhali. Mtu wache na amani, game ndio imeanza. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uri wona mundu urageria kugemia kana kanini na indo cia andu agima ucio akoragwo ahititie njira. Ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo hash ta iria ithu andu agima ringi tungikorwo tukihũthira. Ituĩkaga hash kũringana na chemical ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo. Koguo angĩkorwo no kwĩgemia urenda kwĩgemia no ũgemie mwana waku, rora kana hena indo cia mĩaka yake. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri ni urenda gutuma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania, Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No ku download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kumenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria na tũgĩcũa. Inoro. Thank you so much thaa ithano muthikiriria ena dakika 18 mucio tuginotana Inoro FM na thank you ni gutoda gutucagura hamwe na gututua session yaku kuna ni githaa gya thiririka, githaa gya guthukuma, githaa gya gutukura wira ikihanda thaa mugwanja indo ikorwo irumitie moko jitagwo Wakaresh nie na nie jitagwo Kamode twina wakinyondo ndani ya nyunda. TBT. Jini mwana wako ndiye tawake nyondo. Laisi ure kinyetia. Aterere. Ne twaruta CD. CD ni yauma. Na ntwathie kwendia. Ndabia kumiororia ku town ya Rugongo, town ya Kianda, na volume. Ndona cia kuri oguo KKK. No ni bahuraga tuthimu tuingi. Tuthimu ni kuhurwo tuingi. Ne jagai. No thauti ti ndwire uri andu agicagitia. Thauti ndiraiguika hau ni ukwendwo orore. Ithiria kuna ndemekire ukarabati ndona ti njega. Ungegetha tubesa kidogo. Ngithie ngikora mundu wetagwo Kinyua. Andu aya mwarutaga nao wira ni wa marehire. Ndamaikitie mundu meri na magikiria. Na magikiria raji. Na soda ri to nigurika twakorire soda ri. Tukiakti. To ndikinywa ni ndikinywa njohi ri gituika tukigurega koku hau wi. Mwikire. Koku yo ri kuma rucini thaa 2 ri.
Yathire thaa imwe cia ũtukũ. Na ti mũndũ tanyuire kuru yothe. Kanini. Wa kanini. Ule kuru nerona CD kendio. Makauga atia. Mwanake atongiria kiria. Alafu Rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ hurũkĩte rũcinĩ gwitũ nĩ tũkamaga. Gwitũ twari na kiugũ hau kĩa ng'ombe. Rũcinĩ ndokĩraga tene ngagĩra iria ngauka ngĩruta mawĩra makwa mothe ni am an early riser njĩte gũkĩra tene ngarĩkia maũndũ makwa tene nĩgetha thiĩ shughuli ciako. Rĩu ngũrũrĩte kiugũ hau ndĩna mũtukambut ngĩona athuri erĩ moka na kamũndũ kamwe karĩ kakta gakwa gakast ndĩrĩ twarĩ akorĩrora ndiarĩkĩra getagwo. Haya ngĩigua mzee hebu maliza utoke kidogo. Niona ngĩcia ni athuri make ni wĩra witũ magera CD moka kũgĩra CD na aya ngĩona mũthuri nĩoka na ngĩigua gĩthweri kĩu rĩ kĩu gĩthweri ti kĩa mũndũ wa na gũkũ gwitũ gĩcagi ũcio nĩ mũndũ ũramenya ũrauga akĩnjĩra unajua ngĩhĩramba moko ngĩruta tũkambuti na ngĩkĩra rĩu tũratũ twega tondũ nĩ hĩndĩ tũu twenda gũthiĩ rĩu kĩamba. Ngĩrora rĩu rĩ hawa watu wamekuja na wamecomplain kwamba uliwatumia kurecord play umekuwa ukiuza na hauwapati na hukuwalipa amemeli. Kimuria kwani pesa ilikuwa ngapi? Ilikuwa 6,000. Nicho mendaga guy yeta guy 6,000. Gikuo ni kama gĩgũtho vengo ĩkĩbululizio mwendo nginya kũndũ gwĩtagwo Kiambaa police post. Usanii una gharama my friend. Ngĩthiĩ ngĩhingĩrwo hau ndahingĩrwo hau rĩ ngĩmera rĩu niĩ nani thiĩ rũciũ ngĩmera there is no problem niĩ ndĩ na problem ndĩna mbia cianyu oga nĩ ngiri ithathatũ hatirĩ thĩna so ngĩhũrĩra andũ aratakwa thimũ othe kĩki mũndũ akaikĩigana 50 bob 10 shillings cigĩcokanĩra ciothe cigĩũka 585 ciakwa rĩu 585 shillings tigiri. Coco nĩ mũndũ wakwa ngĩmwĩra rĩu rĩ coco nĩ ũgwĩka ũguo tondũ nĩ njũĩ ndwagaga mbia we ngombera ngiri nyambe nengera ndwa ndĩrute ngũri-inĩ ĩrĩkũ ĩyo ngĩmanengera gĩkĩngĩ na 500 ma 85 rĩu 50 niwe mũico waku ngai ũrĩa njikarĩte police post for how long rĩu akĩrĩ thaa ĩmwe na nuthu cia ũtukũ ĩni ndĩte mũgate kũu na ũrĩa akamba agastest ndukanende kũhingĩrwo nginya ũgĩthiĩ kĩoro nĩ kũrũmĩrĩrwo ndukanende. Sawa ngĩkĩmaikĩria ngĩcoka rĩu ngĩmera nani ngĩmera rĩu rĩ ithi mũtirauga ngiri cianyu nĩ ithathatũ no problem ndamba ndamũikia gwa 1500 ciatigara cigana 45 rĩu 45 rĩ ithi mũtirandũ aigana ona o mũndũ ngũmũgaĩra fees ndi ciake fees ndi athiendie erĩhe kana iria iraria atĩa akinyira muhiki rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgeragia gũkarabati CCD ĩno rĩ harĩ handũ mathire he ũndũ wĩkaga rĩrĩ ũkĩena no enhance mũgambo wongerere volume yongerera volume rĩu rĩ kaĩ ũguo nĩguo ndakiumire kũrĩa Sero nĩ tondũ wa usanii ngiumĩra ndigũcia nĩ marĩ mahanyora rĩngĩ na kũu ona gũcia thigari cia njĩtere ciakuire ciothe. CD nĩ mwendirie endie kũ wendie ki wenderie ũ gwĩcira CD akonda athondekire mbeca nyingĩ rĩu piũ ĩnjokanĩrĩrie ciothe hũthĩrĩte kĩndũ ta 50,000 ũguo produce gwĩcia ndathũkũmire kĩndũ ciringi 13,000 wendagia kũ nako taũni na kwenderia andũ no umire nja Nairobi ũthiĩte kũ hĩndĩ twathire Mũrang'a mũthuri ũngĩ akĩnjĩra ũyũ ti Macang'i ona harĩa ũranjĩra rĩ ũyũ ti Macang'i agĩta mũtumia wake etagwo Wangũ ũyũ we
ni hono tai Machangi oyo ti Machangi kai hede oreke gwire oyo ti Machangi rure ukiendia we humbaga atia kiro nginya uthi na nguo cia wira othiaga we na nginya ni ndina nguo cia job ndina gakobia ndahetwo ni my grandfather na kagoti na gacati na gitai kinene muno na kamubuto gakwa ndekirite kamutingo kidogo uguo gethoki noguo ugagitingisa andu magagiuka atire gwitana my friend ile mashinde tumekula hii town na usanii turathoma na rugano rwaku ri rito wa Kinyondo ri ndahirwo ku ni wasanii o ya kunengerire mbeca ai we no urute we utasimu we riu niwe ora Kinyondo kindu no what again huba kirida kinacio no ndekire that for a short while no ruritwa ni riarumite already wa Kinyondo already riarumite ruritwa so but now ngiambia gucenjia ngiambia gwikiraga kamubuto ndari nako na tukinyira ndathondekete uguo kiki na ndarama ndakoragwo nayo ndagikuhete story hindi wengi wira twaumite manyithitwo twathakaga na mithako haha nona California ni uthiru California he mundu ari na kirafu ndio kuria thiu kana turetagwo Tallman ni atuheaga squad twarara tukimenye ni ngoina one man muthako ya ngerekano na wendia kirabu no hura ko na ndimuthamiri indo kitwe na muturi tuguthokwa 100 na tukue na ngari yake ndikura twacemanĩtie na mikora twina matarama mautwa maita magithiĩte kwa hea akiuga nime augire waganga na wagaguzi Ready, umenya we hau wina mutu wa ngano, wina wanja, wina nyamu cina mitingo na gucu cienungaga uru. Na wekira toro menyo ku dance nacio the entire day. Yes. No. Ohore thina. My friend. Acha nikwambie hii mama. Ndo mkiwa ati sisi tumelipia gharama. Either let me ask what did you learn from that? I learned ati gutiri kindu giukaga oro uguo raithi nothing comes easy nothing na ni naona ni muturaini wakwa ni ndikoro na entitlement ati no nginya uhe wira wa MC kana no nginya ngoro haha no me I don't na haria wira wa ni ona uyu ngithira ni njue guthii ucio ngi next ni njue uguo entitlement gwitu ni wira andu marutaga my show is 90 right now ena miaka 91 nani arauta wira hapa ukana kena miaka 96 97 ukagucia atigire gukira 3 am gucia na kindu miaka 70 kana 80 ate yes so gwitu ni maundu ma ni ungenyima njugaga ni sawa ta unginya uhe so ni njikaraga uguo ate tacokera hau ungenyima njugaga ta unginya uhe it is not my right sawa it is not my right okay no nginya tondu what happens ni atiriri wakarede andu ingira twigo ku thiini wa industry no ri ni urakaraga riria waimwo ka very true kana waimwo ka opportunity kana mundu ungi oka ahana tara kukira ani ndi thina ni and that is why wonaga rimwe ndina passion ya kuoya andu uguo tondu koroni ndai na mundu wa kunyitira na ingianyitira ni ingiathiite kundu kuraihu no but I'm forever grateful kwi kihenjo he gave me a platform I'm forever grateful kwi mundu ucio witagwo Softon ya Nguthi wa Nguthi na ma directors aria makoragwo Kenya National Theatre na he andu twathiaga hau VOK ku record to voice overs ugathukuma ngiri mwana magana maigana matano so hau athiaga witake different characters voice of artist any riu tondu andu matiuhoro wa migambo ni ndo gucenjia migambo so weka atia for example ikacenjia migambo tatia ndi muthuri wa ukuru wa miaka 30 hinya wakwa wa undurume ni wathiete thi na gikiro kaguthukira ndiraguthia ngaiduka nyumba no ndirari hambia cigana no nyumba ndirari hambia gai muka muthome ibuku riakwa nyumba ri no ndirari hambia cigana hindi yo thondeka ka voice kangi kamwe tiga ni nyumba ndari hambia cigana inya kwathire na magana macio na ni iraga wone urutite ko ndagithuko magathi ko thate na ndingiona no nginya thige terehe karanja ejendeta go karanja mena penina andu mbeca ciakwa ikwamite andu mbeca ciakwa ikwamite muthuri wona ciakwamuka immediately hindo no ndiki ndi magana matandatu ini ma 50 okete muno riu ndigitie 950 we will giririria please ugiririria my brother
tondu we ni we ndi kuhenagia ithi ni wa Juma mwaka kuhenagia sawa okay tare go kare man matana 950 na icio nacio gori mutha 1 month ngigaciona why Adweka wiso watea ndi muthuri wa ukuru wa miaka 50 hinya wakwa ni wathiete thi na gikiro kinene ngethie ko tutigwetha kamurio icio ndaciguthaga ta ngoitha ng'eni Tondu na kurekereria tondu kera maira maingi which is your most memorable moment kahinda-ini kiu ria haso iyo riu kaundu karia uririkanaga pio ni muthenya twathiete kwa tukaheo wira ni mundu kundu runda tukathi na makuo macio tugetirwo borithi na iboko kaire tugaku kanini ri kataka muthoni gaku kaugire kai dadi wale watanikula dadi tugitirwo muthigari mayoka na iboko reke ngwire nie na nguo ciakwa ndarungarire kurungara ti handu manyonire ona ha ndathire reke ngwire ndathire kinya ngihituka ngari Marita gwegathe Tadita tugetwo riu ni mutumia agatuona kundu kanitha agakenio thio kwa tukathi entertain uhiki wa no ndairite mzee wake wena ndo maroka riu kaini kai dadi wale watanikula wana thigari yoka na iboko nyahunyu ndathire takwahya haya muthenya ungiri tugithina kuria gwitagwo Tigoni twathi Tigoni twathi Tigoni guku andu mekagira event kundu kuhingitwo tukihitania murango tukihitania gate tukithi tukigutha murango gate kwene ngui ikiuma cigana njau twathire kinya tugitiga soja ti handu atuonire nginya ngui icio gwe ciambia cikihoma cikirigwo kuria twathi etagwo dunia hii dunia hii ati ona wakora mundu ikarite ati handu ati ikarite oguo akirite uguo na ndarakwariria ati umurumage na ndarakwariria wagire unafaa kufikiria sana kene wero kono rwakwa rwathirira hau ikwenda guthi na mbere na ukaga maingi ma musawa riu ndakimuthondekera riu maundu ina mahinda mega. We love you. Thank you very much. Thank you, boss. Asante. Hello. Hello. Hey, my dear. Hey, my dear. Shut up. Taiganya deke toini twere murata wakwa. Kwene ngatho ni wendo waku wacoki taimu. Nangoe pore na rambi na macakaya. Gikumenyithia murata wakwa ni ndaguteire haiya kuma riria wagire mihango ya ma wikendi kasini ciaku ikiuma Nairobi gikinya Meru ndamenyire ni wa Wairingo ngamite ndegwa githoma memba cha murata na ngikuminja muge muno ririo kwenia wathie thibitari kuona tata wanywe murwaru gacoka ngona wayona ngari mumunya kibu nike muthuri gatungu muno kirwo ta nyungu aiyae mucie wainuka giotha magwanja uri muriu na ndore thoni ukiuga iketie kasini yaku politi toire murata wakwa turithagia andu muthenya cio no gwo ndaguteire akorwo ndui rwimbo rũrũ twathaka nĩ ũndũ wa Jeff Kuria nĩ atwĩra hamwe na maũndũ marĩa agereire nĩ Vixen thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ tũtirĩkĩtie after gũthaka ũndũire witũ tondũ nĩguo twenda gũthaka rĩ Charity wa Rwĩnũ Celeb haha akiatumania atwĩra kana nĩ aheirwo wĩra nĩ Kindiki okauma wabici wanu tutirenda kumuiga muno ni acoka wira gwa Kindiki etwo ni wa Mumbi mbunge wa Mazira twarĩtwo nginya gũtuĩka umire na ranji umire na irio yenda akũhũra mbica kũu nja tũtirenda kũiga Warũĩnũ tondũ nĩ aracoka wĩra gwa Kindiki
Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Iukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi nĩ ũngenagia twacemania tondũ rĩrĩ nĩmenyaga atĩ andũ marĩ ndundu me kĩndũ kĩmwe nĩ magĩaga ũhoro wa gũkorwo na ũndũ ũmwe na ndikĩũĩ kwanyu rũgongo rwa kwanyu rũikaire atĩa. Gwitũ no kwaga ndikũgweta cia kĩmerai tondũ horo rĩo gũkĩra gĩtotoko twakwa tũkĩgetha rĩu nĩ ũnganagia mũno nĩguo ni raiga nĩ kwa andũ irandũra rĩndio mũndũ gwĩtwo mwathi akarehe ndeto gũkĩgethwo andũ marigũeka mũthuri agũrũka rĩu nĩ rongũrie mwaũra wa Kaigai harĩa gatungo kũndũ gwĩtwo Gatunduguru Gatunduguru rĩ njamba ĩrĩmĩte mũno gũkũ ĩtagwo industry area rĩ kũrĩa ũguo kwa Rubeni rĩ nĩguo njĩra ndana mũthuri ũcio ndĩmũgeithie mũno na nĩ ngamwana mũkuhĩ take nĩ ndagaithĩka mwaũra wa Kaigai rĩ harĩa ndikani South cia ikaraga no kwao nĩ Gatunduguru nĩguo mena mũthuri gwĩtwo Vita wa Baũrinũ hau na nĩ njamba ya tata ĩyo njamba no nyendete mũno ndikwenda gũcokera handũ tũrĩgĩte kwaria no tũgũikara oro ũguo mũrimũ Benjamin wĩkũingĩra mwĩrĩ rĩ tamaka kuma na kũriganĩrwo no twatũrĩka na kũkũhĩtia nĩ kwa njamba tuge atĩrĩ nĩ tũraririe ũhoro wa ndeto cia mwaki mũno na tũratonya mũno na nĩ he handũ heragwo atĩrĩrĩ nĩ ũrairie mwaki uge ũcio rĩ warongoragĩria kĩ nĩ ũrairie mwaki nĩ ciugo njega na ciugo ta icio hĩndĩ ciothe ũgaciririkana kũnjũria tondũ nĩ ciugo iria ciakwa karũrĩ na ũgĩ iria ingĩhuka nĩ ta kũhukia ũgĩ na meciria maitũ ta icio wagweta nĩ ũrairie mwaki thũmbĩ na rũhuho nĩ ciugo njega rwaria mwaki rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mwaki ũrĩa waku wambĩrĩirie waingĩra harĩa athuri rĩ kana ona mũtumia tondũ nĩ mũhiku nena ciana nena mũciĩ ena mwaki rĩ mwaki ũcio nĩ ũraire tondũ kũraria mwaki rĩ kugaga mũtumia ũcio ndarĩ ho kana mũthuri ũcio ndarĩ ho mũtumia angĩakuire mwaki ndwakagio nĩ mũirwe na mũthuri ndangĩakia mwaki riko rĩa mũka ona angĩkorwo mũka guo nĩ akuire kana nĩ arorire mũndũ athegea mwaki handũ hangĩ either ũhũthĩre kameko kana ũhũthĩre njiko kĩrĩu kana okorwo nĩ ngecagi wĩna ngũrĩ akia handũ hangĩ no ti rika rĩa mũka guo wagũtũma mũka guo akaga gũcoka tondũ nĩ wakirie mwaki riko rĩrĩa kĩ tũthuri tũingĩ tũtũraga tũtarĩ atumia na karuga ndukũ igĩrĩ tu thutha wa mũka kũra nĩho mũtumia agaga gũcoka tondũ ekwĩrwo kĩrugagĩra nĩakũrĩ gĩtogia ira ndĩ atumia me maũndũ maingĩ mũno nĩguo haya kĩrĩ okũ ira rika nĩ gĩthiri kĩrarugaga ĩiguaga gĩkĩhaya ndakĩrĩ he ithamoni we kaĩ na mori akire no gĩkũ ĩno nĩ ndĩ gũkũ nĩgetha ndahagĩra haha nĩguo nĩ tũtũma nyũmba ndĩgĩkĩrarĩrwo rĩu tũtikĩra ndũkĩraria ndĩna na kwa thaburia ndĩkĩra rĩa hakuire ndetie kwa mami nĩ ndĩragũrire ira nĩguo ni rĩu iũndũ ta ici ciarĩ kuo tene mũtumia angĩorire kwao mũiru we na nĩkĩo mũka ũmwe kwĩra hana ritho rĩa kibikibi kana nĩ mũiru wa mũka nĩ ũtũhutagia mũno nĩ mahikio gaka kamwe mwathirĩ kĩarĩ kĩmwe gĩatukĩrĩire ndutura kwĩhoka mũtumia wake ndekũigua ndeto amecagĩra na kũhũra kahũre atĩrĩrĩ wĩra wa ma Benjamin mũtumia angĩorire mũiru wa wakagia mwaki na kĩrĩu akorwo mũka nĩ akĩũra rĩ na kĩrĩu nĩ mũrata kana mariganĩtie no me mũtumia ũcio mariganĩtie na mwaki akorwo mwaki gwake no ere mũrũme agũkĩte gwakia mwaki wa ndũĩ nĩguo ũmũthĩ mwaki nĩ ũcio wa thayũ tondũ wonanagia nĩ ũrairie thayũ gwaku no kũratherema thayũ nĩguo mwaki amuona athuri njigua mũrĩa mwaki ũrĩkũ ũguo mwaki nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ona kanitha-inĩ rĩ kweta gatoreki gũkĩrĩ mĩaki gĩkiraga kĩgwa mũcaria njĩra kaũndũ atĩrathiĩ mwaki acio nao moire rĩrĩ moire kuma gĩkũyũ-inĩ tondũ nake mũmĩceni wa gatoreki rĩ harĩ ũndũ ũmwe ekaga ndĩrakwĩra ũguo
tondu ni ndonyete thiini we mugatoreki gathiaga kundu agetua ni oi ambaga kumenya andu acio ri maikaraga atia mitugo yao ri niriku ihana atia no tutukane no tuteithanie nikio ekwenda gwita gitungano kiao mwaki nigetha yari maigue mari okuo na mari arugamirire atiriri gikuini gitu mutumia ucio ri mwaki wake wari ucio wa mucii na yari miaki ya muhiriga tene kanitha tano kagwitokoyania mwaki wa muhiriga ni kuga atiriri aya ni ajirwa bari ya kagai aya ni ethaga bari ya thuo mwaki wao nio marugaga o matindikaga o athuri no mari mwaki wa boi ni undu wa kiama kigi muhiriga maundu maya ndio mahukire niki na andu aitu coki maundu maya niguo muno nie ciana muri amwe kuria mathiete marorete ku ningi onia ocio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twe nake guko Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu edi nindi kamwicha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu A nice choice animal feast ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa nice extra premium na mũcere wĩhotanĩire wa nice pure pishori kuma nice rice millers Mwea indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra Mogene motare Inoro FM weka kaende ona broka irite ri kirasi na muhu Inoro mogene motare Inoro FM Inoro no si watu vile hau ine ale no afanga wira 22989 ni mwena wa SMS, Facebook Live, Inoro FM, TikTok, na Inoro FM, X, Inoro KE. Na guturia mwena ucio wothe guturumirira na kwenda ni tutekaga na tukaigua tu very loved na nikio tukuhoyagira muthikire witu thereme njitagwo wa Karidi ni nani njitagwo Kamode thaa ithano ina dakika 41 kana thaa thite tigetie dakika 19 wega riu kuma thaa ici nginya kendo thaa thita na dakika 40 umothe ni Thursday wega wira ni wira na tugagutie kawira wira na kiwira na ni mwaki igwe wa kinyondo arutaga exactly na ni etumaga biu wega na ni mwaki igwe hende atari riri ni amakitie ciana ndio twakula ni ekondea tunasema nyingi muno kwa 22989 na mauga ni maramisite Jeff Kuriocio uria wari kuihuria gatiguo kuria kwahagaria mundu angirekererio uguo andu makao meciria ni kuogima nyona Jeff tathia na thikiriria ke tukarehe tugoka na itu ni andu acio makao me different andu a Jeff ahagaria aria makoragwo hagaria ti wathiririka ahagaria mahana atia kugimana pio hakiri pio athiririka mahana atia mahana Kamode na Wakaridi ona SMS iria matwandikagira wendio na SMS tiguthoma SMS no ni nyingi muno no kuri mundu wothe twandikire ucio mitambo-ini asante sana reke tucithome tukirekererio na kuria mwico ni wagethio ni Wanjiru wa Kiama ni ndageithika sana ni thwathikireirie Jathimana wa Flyover mwena wa Rubis asante sana wagethio ni Mucina wa Qmist Water ndageithika sana chairman Mucina wa Qmist Water amekusalimia sana ndageithika sana na ni wagethio ni mwitago John Kigwa mama Ketaraji ni wagethio ni mwitago Burumatigarie kundu gwitagwo Nyeri Town asante sana Joki Murege Michael Degwa aka waru asante sana ona wadurani akugethia sana agithiji Sadam kuma tuthukange ma asante sana na pole to all my cousins nigutigwo ni tata wito kore alamu Mpeketoni etagwo David Gure wa Weru kinago Furaitha asante sana na John Kigwa arauga atiriri tumwirire congratulations to Njeri wa Gathuri atena twins two boys wow Njeri wa Gathuri kuma ndia asalimike sana and congratulations Njeri wa Gathuri
kumandea kuma kuri wa Karidi na Kamonde congratulations ni undu wa mahatha macio riu nonaga tuhoyaga tukiambĩrĩria so ngauga aria maraheo ciana maheo mahatha no aciona Ngai ni arahingia nona na bado twatigia hathuri aria matari athuri meke atia magie aingĩ asa muthuri umwe ogiga eko muthuri umwe no wakumania hakiri na meciria ogigiri muthuri make gutanga uruke asa athuri matitangaga andu atumia nio matangaga we ugiigirira athuri aria wakiumana aikorwo umwe alone umwe tu o atari we uyu uguo ni athuri toxic mere I love you man. Gwada mere. Ai ni nyendete. Ni njui athuri nio indo. Athuri nio indo. Na umesalimiwa ndagitari Kamau Alanet. Ndageithika. Arauga ni karete muno ta gutumeire igana. Ni gukinya igana rita riri. Nimeka kama udare thoni ni atuma kinya 30. Na nimekaa sana bila kupeka monde 100. Ucio ni atuma ona 70. Atumia marauga hau ha mahatha. Amen. Amen. Hau ha athuri gukorwo me toxic. Amen. Asa we. Mere otguo tuna no mure. Esta Karajeri kwa Kairo, asante sana. Ani ni njirete athuri we. Me I love you people. Ni uwi. Muthuri wothe mitambo-ini igwe mwende ni wa Karidi. Wega. Ona korwo mama yaku muthidi nakura ni kwendete. Weigua ni wenyewe I love you. Ndukia besie na view. Atena kodendetwo akodnero ni mama yaku ni kwendete yumire ana kodu jaga ni unyendete Wakaridi ajiraga ni anyendete I love you agethio ni masi I'm sick aparo senior Charity Warino Salab eguko eno niguo tagucia kamero gaka nona guo gakwa ke haha very good kana gucie nigetige gukwiriria ndichojo wisawa hau wisawa menyere ndukagwe tondu wamenyerire ngigwa tucenjagia bairo mwire mwandiki pamoro aya ndiraririkana ndingi gukorire ndinyirie tigukwira nduka tondu akumenyerete menyerire ngigwa eciragia ari undu ungi angiona eciragia tuire eciragia nduire wa aria ndi ukigwaga nduraga ngwaga tamwire virus yako anjero thio sario site gutarie ciakwa njeru umenye riu kwa ihinda riri ari andu riri ande toumire kou kou ne toimire mundu wa Ngai na riu kou ndungingora ya ikwendo ate tigai na ndateithikire Misiri nditoire Nirikamane Ngai ugaruraga maundu bas tena fairo njeru hacia waru ino Goma fairo mu sasa mami I'm good how are you very fine very beautiful thank you darling I can see you with this kind of man black man yeah a black Indian man yeah you should love this man it's not easy because you look alike similar because you have the adenyas and had adenya he has adenya so it is like the same kama wara netia tuma wandate karibu mami thank you so much thank you niko tuganira kwa Inoro yes wari no abogeithia muthikiriria rekenya pengeithie muthikiriria otho ni nyuma na bara to ni ndaigua ndacambio ni mundu no ngiingira ni ndaigua gucambio ko ati nyambe ati tutikwenda kuiga mundu ucio tondu riu ndeto icio ingĩ ndikwenda gũrĩkia otho mũndũ ũrĩa nake auma ho nĩ ngũiguĩte ndakĩigua akĩitũrũra na no twakĩmũigua na Ngai amũrathime Jeff thank you so much good morning good afternoon harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ niĩ njĩtagwo one and only the one that ready to watch Charity Warino Celeb and I am evangelist. Wow. Yes, evangelist. Wow. Charity Warino Celeb ugienda muno. So that is my name. Thank you. Are you ready to ask me those question with the English because I don't know whether I will catch up Kikuyu.
Are no gotihoti 96. Are no nia gotugia. Gututanga. Karibu mami. Thank you so much. Uciarwo niko? Uciarwo ni kuria Murang'a, Kiharu. Gwitå nä kä haro må ranga kå rä a kå ndå gwä two wa njengi ngaciarwo nä maä mam etagwo Cecilia Wambui na nä aratå igua na nä aratå igua harä arä na my father nä akä rä kä tie gå kä korwo akä hurå ka 208 twamwendithä ria kå hurå ka biå ndagokä re må thuri å cio no tå no atũthĩnie atĩrĩrĩ kabatie kuga atĩa tũtamwendithĩria kũhurũka atwĩ interview-inĩ na nĩkĩ we reke ngwĩre maũndũ mangĩ no nginya tũkamakũma tondũ mũndũ ũcio rĩu ũreciria ngĩũkĩra kũngĩikara atĩa aumĩra na nĩ mwamũhurũkirie kũigua mũngĩigua idoro rĩothe rĩngĩkorwo rĩrĩ kũu rĩkĩoya mohoro nĩokire nĩariũkire wathomera Murang'a magũthakwo na Murang'a agwitũ nĩ Murang'a mwena wa Wanjengi koguo rĩu ũngĩkĩnjĩta Mama County no rĩtwa ingĩgĩtĩka ya Mama County ya Murang'a aha wathomera kũu thomeire kũu Gĩtuto primary yes naga gĩkorwo ngĩhutia secondary yes kũhutia secondary nĩ kuga atĩa ndamĩonire wega mũndũ nĩ kuma studio andũ arĩa meciragia atĩ ndiathomire ndathomire I am a learned person primary nĩyo yothe secondary nĩ kũhutia secondary no korwo na thiĩte kuona sister kĩũria kĩu nĩ gĩakinya hau tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩcokia koguo ndũgacokere tondũ mũndũ ndangĩthiĩ ũguo eiyũragĩrie ciũria iria ũrĩa arenda kwĩiyũria karĩrĩ nĩ ũnyite andũ kuandũ auga nĩ akata secondary kũhutia kidogo wahutia ũgũkinya ha rĩu ndaiga nĩ twarĩkia kĩũria kĩu nĩndathire secondary na andũ a Wanjengi nĩ moĩ ũguo andũ a Gĩtuto nĩ moĩ ũguo nĩndathire secondary ũkĩhutia secondary ya Gĩtuto secondary yes nĩ wauma na kũu rĩu nĩ ndauma na kũu nĩ warĩkia ũhoro wa secondary ndarĩkia ũhoro wa secondary na ngĩgĩũka Nairobi from secondary all the way waka Gĩcuka mwaka ũmwe but before then ndathiĩte before rĩu thiĩte secondary rĩ nĩ ndathiĩte wĩra wa nyũmba ndathiĩte wĩra wa nyũmba ngamba kũruta wĩra wa nyũmba house girl yes Mombatha before ũthiĩte secondary yes between primary na secondary in fact ona ndĩ primary nĩ mbeca ciaga nĩ mbeca ciagĩte ngĩcoka ngĩrĩhĩrwo nĩ Mrs Ruth etagwo Mrs Ruth ndĩmwĩtaga my mom tondũ nĩ andeithirie akĩngũrĩra uniform akĩnjokia cukuru primary ngĩrĩkia so we primary rĩ wa break cukuru nithiĩ wĩra wa nyũmba ngathoma ngagethe mbia ngethe indo tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩu niĩ nĩ thiĩte Mombatha niĩ Mombatha ndathiĩte nona nĩ ũkĩrĩte kamũndũ ndarĩ athiĩ rĩu ũyũ nginya ndege nĩ araingĩra ngari araingĩrire ĩno iyo akĩona nĩ agathĩrĩrie Ngai rĩu rĩ ngĩthiĩ Mombatha na ngĩcoka ngĩenderea na gĩthomo so rĩu nĩguo ndĩrakwĩra ndakĩrĩkia secondary no gĩũka ndakĩũkire na Gĩcuka rĩu gĩũka Gĩcuka na ngĩingĩra wĩra wa nyũmba woka kwandĩkwo wĩra wa nyũmba ngĩũka ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba mĩaka kadhaa na niĩ ndandĩkwo wĩra wa nyũmba ithatũ no nĩ ndaikaraga o ici ithatũ no nĩ ndaikaraga biũ because you know ona itarĩ mũndũ ũkũnjĩra niĩ njũĩ ndĩ ngoro njega thengiũ wa rũndũ na ciothe ona ndĩrenda gũkwĩra nginya thaa ici no ndĩmahũrĩre thimũ moe arĩa njũĩ erĩ ũcio ũngĩ
ndiririkanaga namba yake bata ni umwe ni family ni njui family yao ugo no hure thimu na gutiri mundu twatiganire nake twi thina ni andu aria makunirisi wega majirete nao kwanja muci wa muico etagwo nyina irimu kuria Kayole ni njikarite muno etagwo nyina irimu twatiganire nake nakihe kamera ya wira ni njui kuhura mbica atiriri muci wa muico ri wauma niki mucio wa muico ri ndauma tondu mutumia ucio ri nona uri andu ringi mundu akienda gukorwo ndaranda muiritu wa wira kana ringi wira wake kana I don't know nona twagicokire in fact na ndacokire gucera gwake gwiciria thizia ni anjitite na ngacera gwake na nganyua cai na ngona aria ithe witu aria ndakirerire wauma wathie so acio ndauma ndathie paparazzi kuhura mbica tondu ndi kuwira wa nyumba ri ni ndathia ahe kamera ria hete ri ni ndathia kuhura andu mbica na ndahuraga andu mbica Kayole andu Kayole ni manjui Kayole kona na Kayole 1 Kayole yothe muthiuru no Kayole ni Daudi ni ura ni githiururi so ni ndathia ngahura mbica ngathie nga make sure ni ndaruta mbica ndakuhuraga ndekauma hau ngakurehia ciringi 50 ya kuma hau na ndakirihagia nginya 30 so kuringana na uria na ngacoka wira riu ndacokaga nyumba ndathia ngaruta wira rucini nga make sure ni ndatwara raji koguo haria nditwarira raji uguo ndiricoke yo nyumba wathie ku produce guthie thongete kuhura mbica ngihuraga andu mbica ngahura andu mbica ni ndakorire ndagura kamera keo kaketagwo ka digital kare kanini uguo no ni ahete kamera yake ahete iria ya mucibi no nginya ngiahurire mundu nerute no ndaruta ci hau na ya guikara wenda ya guikara ugakiriha 30 wenda hau ugakiriha 50 yes so ni ndarutire wira ucio wa mbica gicoka riu ngiuma wira ucio wa nyumba ndauma wira wa nyumba nigu ndathire ngiandikwo ni mundu gwitwo Ken studio etagwo Ken studio haria Kayole kanitha-ini witagwo YCK Emmanuel Church kou ni hau ni hurite mbica ngihura mieri igano na ngicoka ngiandikwo ni Njoro akiandika Njoro photo studio miaka 3 aya yes 3 good years so you are professional photographer yeah professional one ta hei wira guku ngihura mbica muno yo kiritaniria mothe wa no kire wira ngiruta wira wa mbica muno na reke ngwire wakarindi na kamonde ndarutaga wira wa mbica ucio na muthenya wa Sunday tondu ndendaga Njoro ni anjirite Sunday ri no nginya ngaruta wira koguo ndathia service ya rucini ndathi service ya rucini ni ndathaka keyboard kanitha wa Emmanuel Kayore B keyboard ni thakaga I am the jack of all trades wow yeah you can play a keyboard yes very fast I'm the jack of all trade ni wanyo no guo bakari ni ndigihota no I know no mwendire hote ni guthaka keyboard ni guthaka keyboard ni kuhura mbica ngahura nginya itharia tha mugwanja ngathie wira thainya no nginya ngiathie wira tondu muthenya wa Sunday niguo gwakoragwo na mbica muno haria kona andu akona ni manjui ngiruta miaka 3 but ndikiruta miaka 3 kamonde ndio kana waciaritwo ri ndari kindu gigwitwo Shabik United Shabik United twathikagiriria andu taru aria othe makoragwo guku utuku aria othe ithu twarugarugaga uguo tutiri atiri na ceceni masabiki eni tugathikiriria no korwo we tutirakwenda tukaiga uthonge niguo masabiki makoragwo eni makoragwo uguo riu ithu twari oru riu ithu twiga no nginya mucenjie maundu maria kiguo maundu makahanika uguo Shabik United kono uririkane na kinywa iratu na kinywa iratu riu kinywa iratu kinywa iratu ni mukuru we akiringithania atia we nawe Kai we muthuri ucio ni mukuru ndia mukorereire we ni watengera ni muthiangu kuja muharera kuria kinywa ithuĩ rĩu twoerera kinyua nĩ SMS matumaga ni muthiangu nĩ director munene no nĩ mũkũrũ we nĩ mũkũrũ tondũ rĩrĩ niĩ harĩa ndamũkorereirie ndakĩmũkorereirie akĩendia akinyande na ndarutithirie magazine iyo na nĩ ndigagwo kinyua sometimes ndiũ kana kũhũthia hũthirie ite rĩu na thaici no njethe thaici angĩtua kwandĩka magazine no kũnjetha ngĩnjetha anyandĩke tondũ mwekire atĩa
tondu ni anjitite akinyandika ngijuria ciuria akinjikira magazine na ngimutumira mbica akinjikira magazine akinjira ni kunjikira magazine na magazine yo ndiamionire nginya umuthi ni ndakorereiye magazine akiendia aheaga andu ria tuheaga magazine ako kwina igogo na center andu tukathi kwendia no anyita so riu ni ihinda riu ri ndari cambeki ithu ni tuthigite cambeki muno andu ta Jeff Kuria Jeff na referee yes those guys Koihuria ngwiciria ni njukite guku ni njukite rimwe tene muno studio area studio kari kanini muno yes ndimekuja hapa so ithu twari cambeki you can remember Mushaina Muhai Master Muhai Master ajogu acio the twakoragwo turi nao riria macambiki maragia na riria kamonde ungikire igongona oguo twomuka ku ari Ruben wa Ebeneza Mashawa kamukunji those guys ithu twari united agithina riu githina ri moka githina kiengei no mukuru githina ni kidogo leo kone uge kiengei atana kuika kiengei atana kuika bishop ucio no ozabe gire kuga atia mundu wa Ngai ende twamurire yo radio ndukwaria maheni yeni etanite kaundu kangi itagutinda ngiwa atanahonoka wega agita andu cio ici cia mana ti icio ici tekete ati ai eni tathira handu cia mai agitwita cio ndirenda gukwira atiriri ni ureke ngwire no tondu marutaga utuku mawasimeni twamwe erio ati mundu wa Ngai apologize to rugo kuni kurehire thina aumanirie na kwamba ngimwira mundu wa Ngai apologize akoro kwina mundu rathikiriria bahinda riu no anyitanire nani amacaga kamukuthi twamuria apologize apologize sabiki ditu nani twanyitanagira muno nona Bruce Nzirire yetagwo Bruce tiari wete mwoka mwamenya hau atigikirwo magongona uyu ndagitari madam twekaga magongona magoka othe guku aya othe guku ndoro ni mokaga twanyitanagira oguo na ithu tungikire magongona ni mekaga riu ni mokaga so riu nie ndi ku ngihura bicari no ndakorwo ndi shabiki horera tumiria hapo na magethe ni John Shikego no akiona tumiria hapo thank you John Shikego ni wa hau ni ari hau ni ndamuiguaga ona kono gakuru no ndakaiguaga fulani na eka gigako to uria wa Soweto eciro wazima Brown wa Soweto eciro ucio magai no muthiangu tiguthianga ucio ari muruma ari master ucio ciro azima ngwiciro na ni ndamublokire inoro mogene mutare Inoro miaraho mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩrĩa thaa thita ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ bamĩrĩ cia Kenya arĩa moragirwo hamwe na angĩ kũhũrwo na kuonjio nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ itabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi manyitanĩire na ateteri ihoto cia mũingĩ makiuga marenda maabitha arĩa makuruhanĩtio na ngero icio mathitangwo ona mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, gavana wa kaunti ya Siaya wakiri James Orengo na mũcirithania mũnene wa tene Willy Mutunga marĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio meyumĩrĩtie rĩrĩ kũrarĩirio mũrũrũngano wa thayũ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa nditimũrano iria ciatongoragio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z ciacũngĩrĩire njũragano hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Viva comrades, viva! Viva! Because your brothers were killed.
Their brothers were killed by you people. The police killed their brothers. Now the news. And let's keep killing more people. No more killings. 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 Mahinda-inĩ maya family ici nĩ ciakorwo igĩtwara mateta mao kũrĩ mbũtũ ya borithi gũkũ Nairobi na maingĩ marĩa mekwĩyumĩria no tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Tukimulika ũhoro ũngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ thingatĩtwe tabarĩre mĩtaratara ya kũhotithia andũ arĩa maikaraga na wathe kwamũkagĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũhetũkĩra kũrĩ mũbango wa gĩthirikari wa SHA. Arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi maroiga nĩ makoretwo matirikĩtwo na njĩra nene gũkũ ciana imwe ikĩaga mweke wa gũthoma. Jathani Kamau nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũhetũkĩra atongoria athure kwarĩra mĩtaratara ya gũteithia andũ arĩa me mawathe bũrũri-inĩ. Mwena wa Gĩthũrai 45, andũ arĩa me mawathe hamwe na aciari arĩa ciana ciao cirĩ mawathe maugĩte nĩ makoretwo makĩhetũkĩra mathĩna ma kwamũkĩra ũrigiti. Angĩkorwo mũndũ mũgima piũ nĩ aragĩkaya rĩ, mũndũ wĩna wathe eha na no njũrie andũ mandĩkithie gwĩ SHA yanjie kũruta wĩra tondũ andũ gũkũ ground mena mathĩna. Andũ aya makorwo na mawathe nĩ makorwo mariganĩire na magatengwo mũno. Bishop Dominion Karũa kũu tũteithagia community na mawathe nĩ mariganagĩra mũno makeigana kũu na torĩa twĩragwo wathe ti kwĩre mori nikio gĩtũmĩte tũmaririkane nĩgetha na ithuĩ Ngai agatũra. Tũtũrĩte twendete biũ kũgũra no wagi wa mũhuko karehe thĩna. Ona daipa taya aciari aya matumaga harĩa marĩ. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩmataga nĩ gũkinyĩra gĩthomo oro hamwe na indo cia kũmateithia oro mũthenya kumana na wathe ũrĩa menaguo. Ũndũ gwĩ ciana cikorwo ciĩna wathe na ciana icio citikoragwo ciĩna kanyamũ gũtihotaga kwa bodi kũgũra hurucia rĩu ciana icio cigatũraga citigagwo nyũmba. Nda thirikari ĩrore SHA ũthondeki wa bure mathondeke gĩthomo free education atiga gũtũinagĩra basarĩ. Marĩtio thutha wa kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Caroline Wanjiku wa Ndegwa, the people living with disability tumarore wega tumarore na ritho rĩa tha na nĩ twahota kũmahe wheelchair maririkanagwo tondũ nĩ amwe itũ nĩ ciana citũ nĩ aciari itũ nĩ brother na sister citũ nĩ andũ arĩa tũtũranagia nao nyũmba andũ kwĩ thirikari ĩrĩa ĩkuona thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka andũ aya tũmaheage priority tondũ gũgĩthiĩ gũthuranwo ũkoraga atĩrĩrĩ atongoria aingĩ mamagĩraga nginya mĩciĩ-inĩ mathiĩ mamahe kura no after hau gakora nĩ mariganĩra. Handũ-inĩ Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani tũgũtirihĩrwo kabi-inĩ na mũingĩ hamwe na onjoria taũni-inĩ ya Ololunga nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Narok kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru mwena ũcio maroiga nĩ maiyũkĩtie itemi rĩa gũtheria taũni ĩyo o mũthenya wa gatatũ gũkũ rĩu magĩthingata thirikari ĩgũre mũgũnda ũrĩa ũrĩhũthĩkaga ta kĩara gĩa gĩko. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbogwa arĩ na ũhoro ũyũ. Kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩmwe ya kaunti iria itarĩ handũ wa gũita gĩko na nĩkĩo ikaria gũkũ mwena wa Ololunga mahoete MCA wao etĩkĩre gũtemania ndereti thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Narok kuona gĩko nĩ kĩingĩ mũno taũni-inĩ ĩno hamwe na taũni ingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Narok ta ũrĩa John Kioko ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Ololunga atarĩirie. Uongozi ya MCA ambaye ni Dominic Lemain ni apeleke mbele huu mswada na aanze kushughulikia mambo ya dump site kwa sababu ile uchafu tunaona hii town ya Lununga tunahitaji dump site. Na hii jambo ya dump site tumeanza kusungumzia kwa wakati mrefu sana for a very long time and it is high time now we have a dump site in Lununga. Kwa sababu tukiangalia nyuma za hizi maduka takataka ni mingi. Akiuga marabangire ũndũ ũyũ hamwe na ahũri biacara taũni-inĩ ĩno nĩguo makahota kũrutĩra wĩra kũndũ kũrĩ na ũtheru gũkũ aikaria mwena ũyũ wa Ololunga makĩũrio meyumĩragie nĩguo gũtheria itũra rĩao. Kila Jumatano kila wiki watoke nje ya duka zao wafanye clean up na ni vizuri kwa sababu tulisikizana na watakuwa wanafanya usafi. My name is Siana Maitai. We also encourage our community to continue with environmental conservation and we made more awareness. We also planned on regular clean up at our community. Paratoi Pore Joko ũrĩa nĩ cibu wa itũra rĩrĩ rĩa Ololunga agĩtũgĩria mbeũ njĩthĩ na ahũri biacara nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra marĩ hamwe gũtheria taũni ĩno. Tumetokea na tukafanya mambo ya usafi, general cleanliness, kuokota takataka na kuchoma pamoja na general cleanliness ya town yote na watu wengi wamejitokesha. Ngiripotera mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike
Wabogwa. Ndagĩka nĩ 8 ihetũkĩte thutha wa thaa thita mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũithĩrana wega mamũkĩre thutha wa ndagĩka ingĩ 52. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu akuria ngimari wethaga ki nie njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ inyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Kamode tabo uroreka tu na avenues umuthi. Thita muthikiririe na ndagika 11 muciĩ Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa afternoon. Rĩu kuma haha ndagika 40 nĩ cia charity. Warino celeb. Hau nega. Nĩ ndaigua ciateng'era kaũndũ keho. Aca 40 nĩ ngũiguĩte warenga. Ndakuongera 10. Ĩni. 40. Nyima nĩ rathiĩ tha ici. Exactly. Very fast. Rĩu njũria ciũria irio kwenda. Rĩu rĩ nĩ tauma harĩa ha macambĩki. Macambĩki wĩra ũcio nĩ wathiĩ. Na Blessed Haki arĩ cambĩki. Blessed Haki Blessed Haki arĩ cambĩki. Na Ruben wa Ebenezer nĩ manjĩra ngũgeithia. Koguo ndageithĩka mũno, asante sana. Tuma hau twathiĩ kũrũ nĩ tũrahũra mbica. Rĩu rĩ tũrahũra mbica ndio cambĩki. Rĩu twarĩkia kũhũra mbica hau ũguo very fast. Ngiuma hau ngĩanjia kwendia CD Kakara. No igua Kakara? Kakara nĩ kuga atĩa? Kakara nĩ kuga atĩrĩrĩ CD ciendagio moja hivi. Unaenda ukizungusha oko ni tagicagi gĩa Gĩthũrai ũgathi Gĩthũrai ũkaiga moja ndimo ndandĩkĩte nĩ ũraiguire ngĩra ngũgĩ wa Karanja ngĩmwĩra Sami nĩ ahũraga rũhi. Sami ũrĩkũ? Sami Rũngũ. Akũra rũhi nĩkĩ? Nĩ kwa gũte CD gũte mbia. Cikora. Ĩndĩ cikora. Tuthiĩte Kakareo na ngari. Ngate CD. Rĩu agĩthiĩ kũninga rũhĩ rĩ wakaharĩa wa mũrango kubwa rĩ niwe wa anyitire mũndũ ũcio guoko. Rĩu mũndũ ũcio rĩu tũgĩtwara no Ngai nĩ amũhonokirie. Rĩu ndaroaga Sami nĩ mwega mũno. He's a good man. He's a good man and he's a pastor, the man of God, anointed one. So tukiuma hau mwena wa Kakara ngĩuka ngĩandĩkwo. Mwandĩkwo kũ? No igua madam wĩtagwo Shirwa Bonyeza no mũndũ Shirwa Bonyeza nĩ my events nĩ wa my event Bonyeza akĩnyandĩka gĩcoka agĩbuta. Afuta nĩkĩ? Afuta auga atĩ anga nĩ ndate CD hĩndĩ ya launching ya nyũngũ ya Ngai. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai.
ino ni nyugo ya ngai yangaga mutenguri kuria St Andrews twarikirie twarikirie ku launch nyugo ya ngai ndikariganirwo mande yo ndaroka cirwa njirire guku nduri wira wabutwo niki dio riu anjirire ni gutendate CD ngaki munene ati angari aigire ni ciro aigirire ciro no ndamenyire niwe aigirire ciro wa GP akimuigirira ati nie nda ati akimuigirira ati no ati aiga ni ndate CD riu koguo riu gutike tondu igaga nduka ni ya ciro na nduka ni ari ya ciro wa GP nduka ari yake nduka ari ya Bonyeza ni kwendie ndagia bosi ya ciro wa GP na akendia cia keng'ori riu agicoka riu akevuta ri ngai yake ukiumagara riu ngai yake njoya ringi tondu eka atia ngai ngai njoya na nini ndathiaga kwa Paul Moi ministry ino ekaga tawo raising up can you remember raising up ndathiaga so ngijoin iyo ya Friday ndajoin iyo ya Friday neho ndatigeire kanitha wa ACK ngithie ngijoin raising up ministry kanitha tukihingura kanitha kuri hau neho ngai andeithirie ngiruta wira nduka-ini wa mundu gwitwo Paul Moi no ndahingagirwo nduka tondu Paul Moi ni akinyire handu akirekia nduka akindigira akihe nduka ngithie na bena kwendia koguo nie ni ndarihaga rent na wahingagirwo na ndahingagirwo riu ri mundu ria wahingagira riu reke ngikuire mwanake uria wandikitwo ni Roy Scheme no wahingagira ndahingagirwo no andu aria tu yaige guku renda ukuyana da wakwa njunguria ngathi kwa njungumerie tondu murango wari umwe no regetha ingire nduka yako ingire haha regetha ingire nduka yakwa uraingira no nginya uhingure murango uyu koguo uri kora Roy Scheme haha no kore Paul Moi haha koguo nduka yatu kuhingwo ikuhingwo riu tondu we oyaga rent ri akahinga ndagaga 7,000 ndabataraga riu ngeikara itekwendia riu kande yandikitwo ni Roy Scheme niyo yahingagira na ngai agatigwa rio ngai wega riu riria ndonire riu CD riu ni ciathio guo ciahana ni tondu no macidi urendia ni cia nguthake hakiri ni ndaigua ta nguguyuraga ngithie hindi yo niguo mundu gwitwo Gicuri Milka Jabi tugicina CD ciake ngihinga nduka iyo tugicina CD ciake ngiandikwo ni Jerry Jerry ri aya gibarua gupaki CD wapaki katoni kana wapaki ri o CD ri gupaki turakuriha ringi ciringi 3 kana 5 riu tugagipaki hau niho CD ciokire cigithie thi citathiete thi ri uyu Firithi Buthia ni ahita ari manager wa andu aingi apera ndari manager wa Firithi ndari manager wa Charles King'ori CD ciake ni ndamanajagira Paul Moi ni ndamanajagira Phyllis ni uguo oki na ni ndamuhurire thimu ake ngwira ge kamonde ni mwenyewe personally ngimwira mundu wi hiti na ndirenda ukwira uiro ndiraruta na ngai Phyllis ndari ndaoikaine ri ahuragirwo ni mucaina rwimbo ngamwira no uraigwa rwimbo rwako neho mucaina amwetha hari athiri akimuikaria kamukawa kari hari akonja ko no ririkana kamukawa kati ka green ajetire hau akirwo muiretu uyu ni eguguteithia na ngeja kumwikirira nyimbo skiza ari na karwimbo kamwe githeti we ngai agicoka agithie kwa ndende agithie kuyuria nyimbo icio ingi nigetha tuhote kuhura CD iratathi ria mbere ria Firithi ahurirwo ni mundu gwitwo Mori ria ahurirwo ni mundu gwitwo Mori ria mbere ngicoka icio ingi ngioya marathi mothe ngimula tutikuhurira riu guku ngioya othe twende no nie ndoire Firithi uguo ngimwira rwimbo rwaku ni hiti ndamenyaga hiti ni kuga ati okaga na kana akongithia haria Simba Center haria kianda no ni etigagira ngimwira riu ndugetigire we moko akirwo ni andu mwiritu ucio ni eguteithia charity warwena ngeja kubanga kama event tondu niwe ndabangire event guku St Andrews no before that ni da manager event haria Bishop Mwangi Zakayo ajiteire celeb he called my name celeb andu aria moragia ndetirwo celeb ku tatwire ndetirwo celeb magongona ini ngendia CD kamonde ndathiurukagia CD iwe na igongona takwenderia CD ndandagia nyingi Bishop Mwangi Zakayo akirugama akiuga mundu uri ofati kuheherera no warwe no celeb ni warwe no celeb no ofati kuheherera auga oguo retwa rikiruma riu koguo Charity Warweno celeb we mwanamke bomba mimi ni mwanamke bomba hata
Gamonde akinichekelea. Asa ni ndia guthekerera waru waithe ndwe ni nguhete gitio ona tira guku ri riu tiga guku ithe ndwe ni ona dana gwita handu tugaikara na tukanywa sai sai hau ndiho ciana cia Ngai to murenda murie mathaa makwa na mitheko makwa mutikuria otikuria makwa na mitheko ndarenga mitheko yo ndigetha nyambe deliver. I have to deliver. Thank you, darling. Yeah. Now Wakarinde, listen this. The interesting story is Hideria detirwo nitwo cerebule githie riambatite magongona mothe ndiretwo ngehera ngikati ngenja kumenya gubanga magongona no reke ngwire niwe gucokagia ngatho Shirobonyeza ni anyonirie ufanga event. Wow. Ona kuhana rogu is a good boss. Tondu twatiganira hau tikuga ni anyonirie gwe package. Hau ni ndajirie gwe package. Ona ndagwa magongona indi mwathani no anjoyaga. Bangite igongona, ngabanga igongona ria mundu we iguru muno. Na ndajire gubanga magongona St Andrews. Hau niguo ndacokire ngithondeka kambuni etagwo CWC Events. CWC Events. Kenya. Charity Wareno Celeb Events. Yes. Ndona no amenya droere no amenya. Givanga githondeka kambuni yo. Nida provide ushers. Oh. Yes. Reke ndimwire ona skiza cia guku Inoro nimeuza sana. Yes, niĩ nĩ nyendetie getha ushers event ya Karangu iria keire Ruiru ndari na skiza cia Citizen hindi ria ciumire oro uguo tukiria na kaire tukega muno ga guku kwanyu getagwo Mukami. That girl is ucio ni mundu urateithia andu na guku nja. Mukami is a good girl. Tukiorganize nake ngimwira gwetha ushers getha ushers ngimariha magithie kwendia skiza ya Karangu. Riu gutari ati andu moya ati Inoro ni kuri kiria na ndeberagira kundu guku ni kwega tondu skiza ciakwa ni cia Citizen ngwendaga gukiuga guo nigetha mukimenyaga ndiri mundu munini. Before that ke gucokie thutha hanini ni nyandikitwo kumemerekia you are presenter. Yeah. KDM before KDM before Kenya Diaspora Media ndabete ya Jeremy Damaris kumemerekia Thegi no igwaga radio etagwo Thegi ndabete kumemerekia Mugambo FM no igwete Mugambo FM ko Simba Center twari na radio na nie ndari na wathani wa kuhinga radio yo na kumihingura tondu nie ndari na thimu reke ngutaragerie maundu mangi mundu wa Ngai Akarinde ngwire mwina mundu gwitwo ria nona riu uguo ati muranyihanyihia nyamu ici tutiari na indo icio ici twari na eno tu eno mixer ya kwambateria na gwika ati thimu tuka connect hau riria Facebook yokire ria mbere nie ndahinguriagia ndira radio ya Mugambo FM tondu ni Ngai arathimite na thimu tondu wena thimu nikio giatuma thimu gutire mundu ungi ukuingira Thimu ndio radio. Yaani na thimu. Eni. Tugakimemerekia mundu wandutire wira wa mumemerekia etagwo Wanyike wa Mugure. Wanyike wa Mugure pastor. Na atuikire pastor ni ndungata ya Ngai Nyamure. Ni mundu mwamure. Murata wakwa. Akinduta wira wa mumemerekia from there yandikwo Thegi Radio. Giuma Thegi Radio ngithie KDM ndauma hau ngithie Look Up TV. Oh, ginya Look Up. Yes, Look Up TV. Ndamemerekagia Thegi Muthingi FM. So nijikite show muno. Kundu kuria itari deka show ni guku. No wende. Yes, nilikuwa nimerusha application. Aria na Jeff hau tamwire. Jeff ni ndanaikia application na mundu gwitwo Shelmith. You know Shelmith? Nikamtumia vitu zangu zote zenye nilikuwa nafanya radio ilia ciothe ndutite. So Jeff, my request Jeff, you know my talent and no kiage kuoya maundu mangi woe kiheo na no hote kumemerekia like now let me memerekia
Gũkũ nĩ kwa Inoro Radio kana Inoro TV nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa thita na ndagĩka 23 na ndĩramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe twĩna mũndũ ũgwĩtwo one and only Wakarende Wanjaithi na one and only na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Thank you mũno na ndũgatege tũre mũtambo gũkũ gwĩtagwo Inoro Radio kana Inoro FM na niĩ njĩtagwo Charity Warwino aka ni mbaya. So Jeff, fire sana. Can you please consider my talent? Yes. Jokage haha tukamemerekia tuli atatu wega yani thank you darling, you're amazing. Yes, by the way, you know by the way kuria wale munene ri nindakwirite nindakwihoete nindamuhoyaga wira na by the way nie kumemerekia ni passion itanoka kumemerekia ninjendete kumemerekia muno. So Jeff when you kuria turutanitie nawe when you mathina maria matũrĩte na gũkũ wananjĩta ngoka gĩbindi gĩaku ndoranagĩria ithori ya mũndũ wa Ngai niĩ no hote wĩra ona skiza ndanekĩra gũkũ niĩ gũkũ you see maũndũ ma mũthemba ta ũcio na rĩu thaa ici nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie mũndũ gwitũ Aula nĩ maraheire wĩra wa brand ambassador thutha wa kwĩitũrũra nĩ kwendera gũthondekwo ndwara thutha wa kwĩitũrũra rĩ nĩ ndĩreririe andũ mahe wĩ nĩ maragũthondekire nĩ marathondekire they've done very nice. Yes. They've very done very nice. They are doing very well and they are doing even makeup nginya kumasajo wenda kumakate uria we mundu wa Ngai ugoka gathondekwo kahako nio marathondekire Kamode no goka nginya maguru ri ugoka magakumoya nao andu wa Ngai nĩ njĩkaga maundu ma event ciana cia Ngai nĩ njĩkaga event mukahe mawĩra ma event Aula nĩ ndĩrona Aula nĩ aranjĩndora mũcara nĩ wongerereke rĩu mshahara ipande sasa tuna studio nĩ aire mwerekero na rĩu nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa cigana 25 Charity Warwino Celeb Events organizer neho tũrĩ thaa ici neho tũrĩ magongona mahana atia magongona mesawa nĩ marerehe nĩ wambĩrĩria nĩ nyambĩrĩirie ndĩna igongona rĩa Lokim Sunday no Lokim Transporters ucio nĩ mũndũ ũngĩ kandenge transportaga mahiga ũngĩenda gwaka transportera mahiga kũrĩa Rainbow ndĩna igongona rĩake inene mũno na rĩu nĩ niĩ bangĩte ngeka decoration igongona rĩu nĩ niĩ ndĩna group rĩu Kamode ogoka hau nguhe platform twĩrĩre Warwino tondũ ũmũthĩ tugaga nĩ Thursday nĩ mũthenya wa wĩra nĩ wĩra niĩ ngũĩ nyũndũ wa gũbanga events ta twĩre atĩrĩrĩ magongona ta matano ũguo manene ũĩ na ndũkariganĩrwo ũbangĩte igongona rĩrĩa itakariganĩrwo rĩrĩa ndanabanga nĩ igongona rĩrĩa ndabangire ria Phyllis Mbuthia St Andrews tondu riu nĩrĩo niĩ ndikariganĩrwo tondu riu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere na mũndũ toyo ndũ anything toyo kana ki riu ndangĩrĩbanga na rĩkĩagĩrĩra St Andrews oi St Andrews haya igongona rĩngĩ ndanabanga nĩ mũndũ gwĩtwo Chef Gathemba itakariganĩrwo tondu nĩ ndagũire o nĩrĩo wagũire ndikariganĩra ciana cia Ngai igongona riu wagũire nĩkĩ kana wagũire atĩa rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩ hena kandai hau yarĩ MC nĩyo yangoithirie na mũndũ gwĩtwo Tony MC acio nĩo mangoithirie na reke ngũre ndikoragwo ndĩ mũkenu nĩ ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno ingĩitũrũra uga yes tondũ ũcio mabangĩte mangoithie nĩgetha mahaipu MC wao OMC wao umenyeke makigutega mari eri makindega tondu ndathire kugaruruka uguo ngigaruruka uguo ri ka ngitengema nathi na ndatengema nathi Ngai ni mwega ni ndathire na mbere na kuina wokirire immediately ndokerire bekarire hau reke ngwire ni wamakire waiguire atia kwanja riu radio tondu ndaturendire muno kinya ni ndamakire muno Jane Muthoni haha igongona rĩrĩa aria andu maigaga ati ni ndathire nguo yaku ni eka ndigwaga uri andu
njathagĩra maũndũ matarĩ na njĩra kũnjarĩrĩria maũndũ matarĩ na njĩra maugire nguo yaku nĩ yakathia atigana o ndũĩ arabu reke ngwĩre andũ aya matimenyaga niĩ nĩ ndatwĩkire ndungata ya Ngai niĩ ndĩ evangelist ndungataga na reverend wakwa etagwo Reverend Mary Lincoln my Bishop Mwangi Zakayo Archbishop JJ Gitahi andu makamenyaga andu acio ni mahete gitio muno na nituheanite itio nao koguo riria mego comment maundu mangi na makiaria maundu mangi makamenya ndio mutungate atiriri charity yes hena hindi ukoraga ni ura trend yes wakora ginya ni urarumio what do you do kegwire wakredi akor kwina undu ukoragwo uri muritu ungikona mundu agitrend ona ndukambe utagikorwo mukuhaniririe nake muno ndukamuhurire thimu ndukanahurire mundu ucio thimu tondu arahurirwo ni ngiri nyingi wiyumiririe nie ndiendaga maundu macio nie ndiendaga no twacemania ngaithia na kiuguo ndiyumiririe ri nie nyambe njiguo uria ndirenda kuyua riu ni ngoragwo ndina ihinda riritu muno tondu ni ugikora ni urarumwo ni wakirumwo na thirikari wakirigwo riu but you are able to manage yes I'm able to manage tondu kwina maundu mangi tuta entertainaga we don't entertain nonsense niguo reke ngwira kabonde nonsense no nginya ukeyumia no kera Ngai maundu maya ni ndikumenda ni undeithie ndie na thutha ndige kugaruruka na thutha he mundu wagarurukira na thutha akituika ihiga riu nani ndikwenda gutuika ihiga ria cumbi na tugathie na mbere na gathie na ngahunjia ngatungata Ngai uria ndungataga no horo cio aikorwo wi mwega yes your lowest moment yes my lowest moment ni riria ndakora ndiritwo numitwo ni mundu akanuma piu akanuma piu na uhoro wigi igongona na uhoro wigi muturire wakwa personal yes that's my lowest moment ukijira ati abociare abothio gaciare that is my lowest moment ati thio wendo nikyo Ngai atangikuhe mwana that is my lowest moment tondu wendo heanaga ciana niguo that's it's digihota gutariria iyo kiu no kyo kindu kiria ungenuma njigue I feel bitter bitter with those words no Ngai andeithirie tu akandeithia kuohera aga move wow hena ndomuga nyuri fagafaga nicio cinduragia tamere ni aingi muno muno nicio citumaga heo wira nicio cikoragwo gituma nginya wakarindi kiria gitumite wakarindi na mundu gwituka monde majite ni kuhorera tutinagwita tutonda makamange gwita maria horeru oni ahoreru ore oni mahorerete kiuria ndo no wega ukiuria ne vaga imuturitia necio imuturitia ureciria Jeff gate no amu approve ha ni kuhorera Mwathani ni twagucokeria ni rucini manduru macio ni maundu ma rucini matha ici ni murimi akiri mataka radio haria gicagi ni arenda gukena na matukuya manke magukorwo ati anga gutire mutu ciana ni cigatirwo thukuru ni arenda kuigua gukena mugatheka uguo mugatukenia riu mungiaga uguo tukurehe angi megututhekia na nikio wi haha no kamenya atiriri when God give you an opportunity you should evaluate because there are some people are asking a job like me ni wona kama ndo wale mone wera neguka na neguruta so you should thank God with the opportunity that God has given unto you ucokerie Ngai ngatho no theke akorwo cio iya ihinda riu niria gwika koguo ni munjitite ni tondu wa opportunity yo na ngamenya muri andu a vibe riu ndingigiuka horere haha aca kiu nikio gitumite munjite tondu ni nyonaga wira na maundu ma muthemba tocio thank you yes na ni ngoragwo DMC mweri 28 this after week next week DMC na guku kundu njititwo wira wothoni ni ndutaga mawira ma MC koguo andu no maheage ni ndutaga ma MC despite marua maya njitire ma thirikari abotige hau ndukambe kuhutia ntuthie ha MC kwanza wira wa MC ni ndutaga na ni ndutaga nginya uthoni no uhiki
nituga na andu nimanyendete muno tondu nginya maraheire yo guku ndimacokerie ngatho brand ambassador brand ambassador wa Chania Medical Training College de brand ambassador wa Aula Sanctuary de brand ambassador wa Zippy Shiro Dry Cleaner acio ni mahete wira kamonde nguci ciaku cia white tia utinda okihinyireria mutumia agu atindi agicicoku thiko ithatu ndiragukirira ndu gikwira niko njira thuti iria wikagira riu ugaciikira ngari ngai arakoire ngari ugaciikagira thuti hau ukandehera ngakuhurira kuria gwa Zippy riu macio nimo mawira ukani promote oko ni ta ndwara ciaku ugaturehere kuria kwa Aura tugaguthondeka ndwara kwa Dama na kwa Dama na kuode influencer Dama Mobile Spares is my boss riu no akiona so ne favor ya ngai ni hari high events riu no akiona riu nani uwajita event ya taruga kali ndenda to celebrate miaka yakwa umemerekia ubange tugubangira event inene na inene guheasha gwe protocol makiria oguo yes uhoro ucio ukorwo wi mwega tondu ndira tuke haha riu turi thaa ici ri kwa ihinda riri uhoro wa events ukoretwo hana atia uhoro wa event ukoretwo wi mwega how is the job na wira ndurakoretwo wikuo nikurakoretwo kwina ihinda iritu akukwe na kazi maundu ma event ni marakoretwo methi on my side ndirakoretwo ngiheo wira tondu kire kiratuma andu mae kuhe wira ri meciragia ni ndanjirie wira meciragia ni ndanjirie wira no kamonde tiga kurora wa karedio ni how ran tuguka generally he mundu ringi wi gicagi na no wende wira wa events organizing no wende kuigwa inspiration ya mundu bangaga magongona manene tariu nie no nyende riri ni ndiraheana wira wa protocol ni ndiraheana arume na ladies aria mangiruta wira wa protocol ekire men in black ni ndiraheana wira ucio na no heane namba yakwa ya thimu nigetha mundu ngienda guka ku join na wira ucio ndingikwira utige wira uria urutaga ni uthie na mbere na ucio ni uthie na mbere na ni wega ngoro specific haha tondu ni mekuhurira thimu wira ucio ndiroka gukuhe off time off 10 hindi iria wira woneka ugakorwo wi kambuni ya CWC ngakuhe ni ndirabatara men in black na aria mekagira kindu gigwitwo ikiria icingi cia security ni ndirabatara security na protocol so cio ni andu maungite to nginya ukorwo ungite taru no ona kamonde kiri muiru arafu ni muiru ni muiru na ni aroneka no akati no ni aroneka agiaga gutheka ri no ahote kwira mundu aingira handu neki atia so namba yakwa ya thimu ni 0723108982 namba yakwa ya thimu ya wira area ungihurira thimu kana unyandikire sana WhatsApp uniandikie message uniambie nilisikia unataka but sitaki utoke kazi yako mahali uko ni part time wakati tukumepata harusi turabatara andu aiganona no tubatare andu 10 tubatare andu 3 ugakorwo among of CWC protocol before tukete haha wira 0723108982 gubanga event ri ni kuga atia gubanga event ri ni kuga atiri we wi wakarende ni twakwehereria murigo wa gwiciria nini ni gugwethera sound gwethere MC your favorite maybe na gwethere venue na akorwo ni venue fulani gwira tiriri acha ino tutigwikira ku tondu kuringana na kirindi giaku na uria ngwire andu matingioka gicagi kuria witemere na kuria witemere na kuria kaheti na kuria kaheti ati thia gwikira na ku acha akorwo ta mundu tawe wa karindi ika igongona ria kiwanja tondu wina athikiriria influencer aria magaguthikiriria we no wambe wikire igongona ria kiwanja kana ngwire atiriri maberia kuhure no kana ngwire atiriri tiga gwikira igongona kwamba gwikwaja kiwanja tondu mundu uma kiwanja ndacokaga indo wathie uthie uria ngai akoragwo ahete wanathie kiwanja ndugacoka indo ndubatie gucoka indo ni kwiguithia akorwo ni nja ubatie gwikira matenti maya mekagirwo doom tent wikire hau doom tent ni woma doom tent ni wikire igongona ria kiwanja ni the same event ri
event to yakwa ti yaku uhiki ni ubangaga na mathiko na very fast ginya mathiko ni tubangaga ngwiciria no wonire igongona ria mundu gwitwo Betty Bayo. Yes, I was there. Wow. Betty Bayo was my good friend na arohuruka uhoro mutumia ucio na twana twake Ngai arindirie na mbere na guturora na ndari protocol nilikuwa napanga mambo inaenda vizuri sana. Ulikuwa unaona hata watu wote akone presenter aria moka mena itecia ngamethera itiki maundu macio mako vuvu nikyo gwiraga mfagafaga icio andu mareciria ati ni fagafaga ti fagafaga ni gufanga kuiga wira maundu na mufango ni gufanga wira na wira ni wira na ni gufanga wira nikyo gwitagwo kupanga kazi. Very good. Yes. No cio niguo wira wako. No cio niguo wira wakwa. So mundu kuonaga ukihiuka uguo nie ginya kanitha reverend nioi nie ikiona mugeni nyuma ka kuria bed dirikana ni ndi mutungatiri ukamba kumuhangira ikamba kumugira no you see ni undu wi thiini wa it's a talent na nikyo ndirera Jeff kuria akete consider talent ni retana aterere waro eno guku kwa Betty nikuo gwatuma wetwo nikuo gwatuma jetwo tucoke hau no turarikiria thaa ici gwathire atia kwa mundu gwitwo Betty aboriki hau niguo wiki ate niguo warie na microphone no reto maginya guku ndegwetoma mundu wa Ngai guguthia atiriri ndiragibanga no banga event ya Betty na Meshi rest in peace nginya guthie muciiri no ndagithia muci koguo no ndagikoragwo ni ecimi wake uguo na makona uria ndirerutaniria riu hau niho ndathire tigai kugurira thimu kwa ihinda riri ndi busy hau niho ndathire mundu wa Ngai ngionwo ni aecimiwa amwe aria ni manjui na ni maiguaga muthenya wa Betty Bayo niho ndonirwo ni mundu gwitwo MP wa Mumbi wa Mathira akinyona kamonde anyonari erirwo ni wanja nyarari akirwo na muiritu uyu ni agereire 1 2 3 he hindi arumitwo ni mundu fulani akerwo ati athie na kuga na ndangigia mwana na ki na maundu maingi piu mauru ma ngoma ma shaitani marohuka marotoma thiini wa ritwa ria Jesu na hindi ria erirwo guori akirigwo ni tha akirwo ati muiritu ni arutanagiria ni atunyagwo mbeca ciake ai bakarindire mani utunyagwo andu ni matunyaga mundu mukarikanira na mundu igongona kandihana agacoka ndagika ya mwisho ona arikia igongona agethie akehingira handu agathie ukamwaga agathie na thimu yo ndukamigua mulicemanagia nake ona ndagutua he undu agwikire agutunya mbia ni atunyagwo mbia muno ni muthenya uria the same week iria yafuatite kwari na githomo hidiria maumaga wa muthende makigera kwa wa Mumbi mundu gwitwo ndagitari deputy president Kindiki akigera kwa wa Mumbi hidiria agerire ku niguo agwetire ritwa riakwa wa Mumbi akira munene atiriri Kindiki hena muiritu ndirenda uhe wira muiritu uyu ri ni erutanagiria muno muiritu uyu ni agereire mathina maingi muno muhe wira na ni abangagira andu na arari kwa Betty Bayo ni personally ndamonire riria munene oire ndagitari oire microphone akiuga muiritu ucio ni ndeherwo ni Kindiki professor mwenyewe ni ndeherwo muiritu ucio office akiuga ndeherwo na ni ndamuhe wira no githie we niki uraiga wakarindi ndirenda gukwira ndathire ku ni ndakinyete no na reke ngwire ndakinyete tene ni thaa 11 ndari town Kareni no anyita muthuri ni uri wathi Kareni rimwe Kareni dukaine no nduru waingira gwa ku ni kugerera ukona gaka ni Kareni nduru waingira riu nie ni nyiganite kwa munene boardroom twaikara thi nake na kabuku thie Facebook yakwa ni ukuona twaikara thi na kabuku na ngireherwo munene hau ni mundu gwitwo MP wa Mumbi professor ngireherwo deputy president of the Republic of Kenya Kindiki mwenyewe Abrahamu aya ngeikara thi nake akijira akijuria ciuria wikaga atia ngimwira ndutaga mawira ma event na ni ndutaga protocol ni njikaga maundu ma protocol ma event akiuga riu we wi wira kuma muthenya wa umuthi
my friend mutoli niguo weriro rukeira hau ngeigua rĩu ndie ngeigua rĩu maũndũ makwa rĩu Ũkĩigua nĩ kĩiga. ũkiuga tutam very fast na rĩu tiateke tũtigarũrũkĩte very fast ũgĩthiĩ warĩkĩ ndarĩ o mũndũ wa kawaida Wathiĩte tia kuga ũguo wakarĩ ndĩreke ngũra nĩ wanjia gũcogera mbere uma mwega nĩ wathiĩ nĩ mwaikana professor tũikara na professor tuna ndagĩka ithano kamonde nĩ atũrĩkia ũhoro ũyũ ongerera ithano ciũke 10 ndingĩigana niĩ reke ngwĩre bakari munene hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire na ibuku ndaingĩra na ibuku akĩnjũria njĩka kĩkĩ agĩtarĩria nĩ wambũmbia kĩrwo ũyũ nĩ mũirĩtu mwega mũno nĩ mũirĩtu ngĩheo ngogo kũu nĩ mũirĩtu mwega mũno mũhe wĩra akiuga nĩ ekũhe wĩra koguo nderirwo njũke mweri wa kenda rĩ nĩguo nderirwo nyingĩre ndaingĩrire kĩndũ kũu ndathiĩte kwĩ mweri wake wa mweri nĩgetha gũkinya December rĩ November ndathire kwĩ November tondũ nĩguo ũrĩa twamũhurũkirie beti rĩu wiki ĩyo ngĩrwo ndetere wiki ĩyo ngĩrwo ngũingĩra wĩra mweri ĩmwe December so akiuga kuma December mweri ĩmwe nĩguo ũkũingĩra wĩra so acoka akĩni connect na mũndũ wa protocol akĩhũrĩra mũndũ wa protocol etagwo Gideon Kimathi akĩhũrĩrwo thimũ twĩ nake akĩrwo mũirĩtu ũcio etagwo Charity na nĩ agũkũhũrĩra thimũ aria nake nĩ ndamũnengere namba akĩrwo mũgoka office date fulani so mũthenya ũcio twokaga date fulani rĩ mũnene agĩtuĩka ndarĩ ku ekũndũ atuĩka nĩ egũthiĩ koguo ithuĩ ndiathire no nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo Charity Warwenu you should know that from today you are employed government ni aku employ wira wa protocol na kumagia hau ngirwo riu ni tugukwira muthenya uria ukuripoti riu ni ngikoretwo ngithie ku ona thaa ici ni ngoretwo ngithie ku na ni ngoretwo ngithie ni wa reportire ni ndathire ni wambiririe wira ndiambiri wira ri njiritwo njeterere marua no tige gutheka eu nĩ twatikinya ihinda rĩa gũkorwo twĩ serious eu ti ihinda rĩa gũtheka rĩrĩ nĩ iria ihinda rĩtagwo rĩa wĩra nĩ kahĩndĩ merũka ngĩrwo njeterere marũa na I have been waiting this letter patiently hatarĩ na kĩ kana kĩ tondũ maũndũ ma protocol icio kana peace parliamentary service icio cia employment marũa tikidiki urakuhe ti ndagĩtarĩ nĩ gwathana arathana ũtũmĩrwo marũa maime no marũa makoragwo kũrĩa kwa public service nĩo marutaga marũa so public service commission nĩ merĩtwo marute marũa makwa so I'm still waiting for the letter atĩrĩrĩ Warwenu nĩ ũrathikĩrĩrio nĩ Kindiki yes of course mwarĩrie na ndagĩka ĩmwe munene wakwa my boss no nyende gũkwĩra nĩ thengio mũno nĩ tondũ nĩ waheire opportunity ya kũgweta rĩtwa rĩakwa wa mbere yarĩ win on my side so I would request you if there is a person who's supposed to send me the appointment letter, can you call him or her to call me so that I can start going there at work, starting my work, and I'm ready very fast to start my work anytime from now. And I thank you even Wamumbi to call my, even to taja my name, to mention my name so that I can work as a protocol officer. And I request you to consider those guys are working PRS. They are confusing me, but I'm going to talk. No Gwalia. No Gwalia.
Nakwaria. This is your moment of fame. Those guys are in that office. Let them send me letter so that I can start working immediately because I was to start my work from December. So they said my work I will receive the payment from December till now. Do you receive? Of course, when I give you the data, I will have that money. From December? Yes, because from December. You were employed from December? Yes. So don't joke. Yes. So I don't think they are bad the people. problem. They are bad people. They are not bad because people. when let me tell you, Karinde, I told someone one person, I told him if a government promise you something, they will deliver. And they can't lie. It is the process. So guys, can we wait this process? But my request is to request my deputy president to speed up. Thank you. Speed up. But we are in prayer. We are in prayer. We are in prayer. Are you broke? Do you need money? Yes, I need. Tell them. Yes, I need money. But in fact, for now, I am not stay well. I'm not stay well. First of all, I know it is possible. Just help me. Kindly. Help me. Kindly. No ginyanyine. No ginyanyine. Uthakire rweru. Sawa. Negayengere kogatagateine. Kangairia inge keane tawe. Weore thingu ngai wa magegania. Nere kwere hinya tocio waku ngai wagereire ngai wagereire. My work is easy because I use ClickUp. Gokumagio ngai neirende ciothe niamutiganiwe na tha ciaku higiana hotekai gianarone hinya amukira ngai ngatho cia yakwa. Yes. That was Charity Warren Usolaya. It is my newest song. Ndona ni one day ago. I don't have 6.7k views. Wow. Beautiful song. Thank you, Arweno. We love you so much. I love you so much. And Arweno, you have a very big heart. Thank you so much. And you're a good girl. Thank you so much. And we appreciate you. Thank you so much. Yes. May God bless you all for considering me to come in this place, because I don't take it for granted. May God bless you. Wakarende and Thank you. Thank you. Thank you, Arena. And Jeff. Asante. Yes. Give me a minute. Thank you. Dennis. Namna gani? Fiti na uko onea, eh? Niko onea? Uko onea. How are you, sir? Niko sawa na wewe? Niko salama. Very good. Ni important niambie msikilizaji wa Inoro unaitwa Dennis Itumbi. Wega. Kabisa. How are you, sir? Mzuri sana. Mimi niko kwa barabara, nimesikia mkiongea hapo. Umesikia Wareno? Kabisa. Wareno ni mtu wangu sana. Very good. Umeenda wapi, boss? Niko tu katika hali ya kutafuta kura huku Olkarau. Kohana hata mwana osho by the way. Niko wega, naongosha ya kura. Na kwendia agenda. Aha. Sasa ambia huyu mrembo, mimi niko na ofa kwake. Ongea na yeye. Shika Wareno, ongea na Dennis. Namna gani? Niko poa, salama sana mkubwa. Mimi sijui
tumefikishana wapi. Ehe. Lakini unajua mimi naelewa kwamba hata kama deputy president alisema kitu, kuna kitu inaitwa Public Service Commission. Of course. Na sasa pale protocol office Public Service Commission iko na scheme of service. Ehe. Na I'm sure deputy president at some point ataisettle, muone vile mtafanya. Yes. Meanwhile, ile kazi ndio muonane na deputy president, ulikuwa unafanya kazi ya kupanga musicians na events. So mimi nataka nikupatie mshahara yangu 50,000. Oh my goodness. Nitapata kwa mshahara yangu. Hii si kazi ya serikali. Sasa mimi nikilipwa mimi nakupatia 50,000 uendelee na hiyo kazi ya kupanga musicians. Thank you so much my boss. Alafu nakuja Olkalau next week on Wednesday. Sasa hiyo kazi mshahara ianze end of July. End of July. So kuna mtu wangu anaitwa Morigo. Josiah. Akupatia hiyo barua. Oh my goodness. I'm so much humbled. So fanya hiyo on behalf ya deputy president, ndio akiendelea kupanga hiyo mambo mengine na mahali unapata kitu. Asante sana mkubwa. So ni nani nitaona ndio sasa nianze kazi? Josiah Morigo. Huyo wa Karendi atakupatia namba ya Morigo. Unaendelea kazi haina ofisi, si ndio ulikuwa unafanya? Ndio ya event. Basi wewe uendelee, mimi mshahara mimi yangu ikiingia unapewa yako 50. Utaona Morigo wa Karendi atakupatia namba ya Morigo. Thank you so much. I'm so much humble. Thank you. God bless you. So tunaanza end of July. Na end of July na ni 2 term. Na tugeuki ka Olkalau na kuja kuambia na nilikuwa nimepanga 2 term. Na watu wasikize hivyo. Serikali inafanya kazi. Kwa serikali tunafanya kazi, tunatuanga kazi. Thank you Dennis. Thank you Dennis. Asante Dano. Waka na warago. No ade hivi. No ade hivi. Guy. Oka go agi. Oka. Usiokele vera onekana ne Dennis Itumbi. Wow mami. Congratulations. Thank you so much. Bye. Guy ni thasiga na ici. Mikiaiga. We. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda